Kane njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 SMS number 24224. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, thombocania we ũrĩa ũkwenda, ũcitũme thĩinĩ wa 24224. Kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000, na ũririkane ũgĩthaka makĩria ma maita matatũ, mimi nakuja na pea wewe discount ama bonus ya 5000. Hau nĩ hega. Ĩĩ, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ citũme thĩinĩ wa 24224 SMS number. SMS ĩno ndĩrarĩhio orona ndururu. Alright, mũndũ gwĩtwo Njari Beba ũranjĩra Nyeri nĩ kwega na no heho. Dan Mũkũrinũ Kĩandutu nĩ tuned na no kwega thoko ya Kayole. Mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo ũranjĩra no kwega. Mũndũ ũgwĩtwo Chano, tondũ we nĩ warora wona temperature kũrĩa nja nĩ crisis, nĩ decreases, nĩ increases, nĩ crisis. All right, thank you. Ũguo nĩguo gũkĩhana na mahinda maheanagwo nĩ Ngai. Ici imera, mũndũ ũgwĩtwo Stacy, iheanagwo nĩ Ngai. Nĩguo kĩmera kĩa riũa tũkarĩrwo nĩ riũa, tũgoka kĩa mbura tũkaurĩrwo nĩ mbura, rĩu tũgoka hohe ĩgoka rĩu ĩka decrease, ũgathiĩ ũguo. Na rĩu nĩ ndĩrakĩona rĩu ĩno wĩkĩrĩte nĩ ndũ ĩtagwo atĩa? Sweater dress, waikara ũgĩtũcanũraga black. Rĩu kĩndũ gĩtagwo black nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkaga air absorbaga heat, koguo rĩu nĩ kũigagĩrwo rugarĩ. Rĩu white nayo kĩndũ kĩrĩa ĩkaga nĩ kũ reflect kana rĩu ĩgate. Ĩĩ, rĩu koguo ngwĩciria niĩ ndoima haha gũthiĩ rĩu njoke njenjie, rĩu njĩkĩre onania black. Ũnyitũke nĩ mwĩroreri wa Kameme TV na mwĩroreri wa na mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo, tũgũthiĩ nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ, na ũririkane wega ta wega atĩ kũu kwĩna mbia, mbeca itarathira, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. We tũtikwenda uge atĩ anga ĩ wetereire ndurũ ĩkwo. Aca, ndurũ ĩkagĩrwo hau thimũ-inĩ yaku, ũmimindaga *466#. Ta miminda oro rĩu wone waheo kĩndũ gĩgwĩtwo, oh, nĩ ndona twĩ conjo. Waheo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe, we ũkorwo wĩ sawa. Tũthiĩ toro wega, Stacy. All right, wacagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbia ciaku. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Niĩ ndĩrenda wĩke ũguo, *466#, choose one box, hau nĩho indo ciaku cikĩrĩ. Tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ, but in the meantime no nyende handũ ndĩrathikĩrĩirie, ndĩrathikagĩrĩria discussion mũndũ gwĩtwo Stacy, na ndĩraigua most of the times andũ arĩa kaingĩ ũkoragwo wĩ nao hĩndĩ ĩrĩa wĩ na indo wĩciragia nĩ arata, most of them they are not friends, they are opportunists. Mũrata nĩ ũrĩa wana stick nawe hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ, hĩndĩ ĩrĩa ũtoĩkaine wĩ Stacy. Githĩ he hĩndĩ ũtaragweta gũkũ gwa Kameme, he ũndũ warĩ kũrĩa ũguo chini ya maji, gũtirĩ mũndũ wakũĩ. Akorwo he mũndũ wakũĩ hĩndĩ ĩyo na mũndũ wakũ appreciataga hĩndĩ ĩyo, ũcio nĩ mũrata. No korwo hatiarĩ rĩ, reke maikare oro ũguo. No andũ aya angĩ maikaraga rĩngĩ akuona rĩngĩ nĩ wa post kĩndũ thĩinĩ wa tau. Nĩ ngwenda ũgerie kaũndũ kamwe, Stacy. Ũrĩthiĩ ũpost na ngari ĩmwe ya mũndũ ũmwe gũkũ nene, ũgera ũga post na yao, Ya mso baby top, ũthiĩ ũhũrwo we na ndũkahũre namba, ũhũrwo wĩthambĩte biũ na gathuti karĩa gaku, ũcoke kuga atĩ ihinda rĩa kinya Ngai nĩ atũmaga maũndũ mothe meke atĩa magĩrĩ. Ũcoke ũposti, nĩ ũkahũrĩrwo thimũ nĩ andũ. Sasa Stacy, ĩrĩ ndĩrenda nĩ tũranĩtwo mũno, nĩ ngwenda tũnyue kahũa. Kau ti kahũa ũretĩrwo rĩu, nĩ ODCI mamenye nĩkĩ kũrathire na mbere, kwani uliomoka ni aje. Rĩu akorwo ndarĩ akũgũrĩra kahũa hĩndĩ ĩyo, gaka kangĩ atigane nako. In short, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, learn to choose andũ arĩa ũkũrehe haha hakuhĩ, because most of them arĩa ũratuĩka too close to them, angĩ makoragwo matũmĩtwo nĩ Saitani, nĩo makahũthĩka hĩndĩ ĩrĩa Saitani akĩenda gũkũharũrũkia. Rĩu ũhe kĩndũ gĩtagwo Saitani hard time na njĩra ya gũkorwo your circle nĩ nini mũno, ona rĩngĩ ũgakorwo hatirĩ mũndũ ũreha haha mũno, nĩ ũkũhe Saitani hard time mũno. Nĩ arigagwo how will he attack you, tondũ mũndũ atakagwo na kĩrĩa kĩũĩkaine na kĩrĩa we ũrutĩte. Koguo be very careful andũ arĩa ũra associate nao ũkiugaga nĩ arata, aingĩ ao makoragwo me opportunists. Niĩ ndirĩ na ũru. Ke guoko gwakwa gũikare oro hau, it's just for a while, I'll be fine. No nĩ tũthiĩte oro wega, nĩ tondũ wa mahoya manyu. Ngai amũrathime. Ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa he maitũ na nĩ tuma na mũtumia kuma Narok. That story ĩrandirikania ũhoro wĩgiĩ impunity, impunity ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo thĩinĩ wa wabici ya thirikari. Mũhetwo ciana mũcirore, mũgacoka oro rĩmwe mũgatuĩka andũ matarĩ na kĩharĩro. Ciana icio mũkambĩrĩria gũci harass. Mwana akarutwo 8 agatwarwo 7 without the knowledge of the parent. Githĩ tũkuona hau ti hega, Stacy? Mwana ũcio acoka ora atĩ mara rĩu rĩu thukuru ĩra report borithi after 2 weeks. Kwagĩra andũ gĩtĩo na kwagĩra andũ bata, it is wrong. Na nĩ njũĩ thukuru ĩyo ĩkũrĩa tugire ĩtagwo atĩa, tũkũririkana rĩtwa rĩu. Maceria-inĩ, Maceria-inĩ primary school kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Narok. Nĩ gũkwendwo management ĩyumĩrie, especially the head teacher, manyitane na rĩu gwatha atĩ athire agĩthitangwo kĩrwo ndakanoke thukuru kũu thutha wa mwana wake kũra. Maya nĩ maũndũ marĩa maratũma temperature ĩtuĩke crisis na nĩ ũru mũno. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ njũĩ we nĩ webanga thĩinĩ wa *466#. Nĩ nyendaga wĩbange heho. Ũngĩkorwo wĩna ngiri ngiri ĩtarĩ bunjo kana ta igĩrĩ ũguo, Stacy, mũndũ amĩiguaga. No ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ, mũndũ nĩguo aiguaga heho mũno na ũkahũta mũno. Nduĩka nĩ ũranũti hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ nĩguo mũndũ ahũtaga mũno. He ndaimono ciũkaga cigakwĩra rĩa, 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 ciguĩke tu matharau, rĩa, rĩa, na ndũrĩ kĩndũ, ciguĩke tu matharau. Nĩguo wathiĩ ũhiki ũgathiĩ ũgekĩra irio kĩhũba, okorwo nĩ function kĩhũba, ũgekĩra nyama haha igũrũ, meroni, na ũgacoka ũgekĩra ice cream haha igũrũ na thota igĩrĩ mwena ũyũ na maĩ merĩ mwena ũyũ. Rĩu ĩgũcanorithie tu. Niĩ ngũhoyagĩra Ngai ũgĩe kĩndũ. Nakĩo ndĩrenda ũhũre *466# ũcagũre box ĩmwe. Ũngiuma na mbeca ciaku hau ũguo rĩ, ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Ta hũre *466#. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ, rĩu we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Virginia wa Irimũ. Kuma kũ? Njabi-inĩ. Njabi-inĩ kũhana atĩa? No heho. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũtungatĩri nĩwe akũrehire Ĩĩ. kana ũkire we wiki? Njũkire ndĩ wika. Ĩĩ. No tuma na mũirĩtu wakwa ena haha ũguo. Ena hau ũguo. Ĩĩ. Rĩu nyambe ngwĩre pole sana. Asanti. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũkorete. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kuma Njabi-inĩ wanjĩra wĩtagwo? Virginia wa Irimũ. Virginia wa Irimũ. Kũu kũu ũkorire ũtigire kũhana atĩa? Ngumĩte kuo tukũ thaa 6, no nĩ kuma na heho. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nĩguo tweretheirwo nĩ arĩa matwĩraga atĩ kũu nĩkuo heho ĩthondekagĩrwo tũkareherwo. Ĩĩ. Ĩĩ. No Ngai akĩrĩ oro mwega. Nakuo rĩu nĩ tondũ wa heho rĩ, nĩwona nĩ kũhota ũgakũra waru, Ĩĩ. ũkagũra ũgakũra kĩkĩngĩ, karati, Mboga. Mboga. Karati. Minji. Ĩĩ, na minji. Na nyamũ ingĩ ndaiguire ciĩtagwo korominji. Ĩĩ. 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 Korominji na he rĩtwa kĩngĩ ciĩtagwo ndiarikana atĩa. Bara birikori kana? Ĩĩ, he kĩrĩtwa kĩngĩ we nĩ ngwĩrwo nĩ andũ a kũu. Ĩĩ. Ndoboro nĩguo ĩtagwo. Ĩyo ndirĩ ndamĩona. Ĩĩ. Ndoboro andũ a kũu nĩ mekũnjĩra. Na gũtuĩkaga atĩ ĩhanaga ta kĩrĩa ta njũgũ, kĩndũ ta kĩu ũguo. Anyway, karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. Tũtwarane nawe rĩu nĩguo tũmenye ũrĩa thĩna waku tũĩ. Rĩu ta njĩra nũ ũrĩte gwaku, mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ mwanake wakwa ũrĩte. Egwĩtwo ũ? Etagwo James Kinyua Mbai. James Kinyua Mbai. Ĩĩ. Orire rĩ? Orire tu 2019. 2019. Nginya thaa icio nĩ mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Kuma 2019 nginya thaa ici, mũndũ gwĩtwo Stacy witũ ndĩrona ĩyo nĩ mĩaka nĩ ĩrakinya 6, mĩaka 5, either mĩaka 5. Ĩ, nĩ mĩaka 5 ĩrathiĩ. Ĩ, mĩaka 4, mĩaka 5 rĩu rĩ. Nĩ waku wa kaigana? Nĩ wakwa wa kerĩ. Wa kerĩ. Ĩĩ. Twaige etagwo? Baba wao. Twaiga mwanake etagwo? Etagwo James Kinyua Mbai. James Kinyua Mbai. Mbai nĩwe Ĩĩ. baba wao? Ĩĩ. Alright, rĩu ta njĩra atĩ nĩkĩ gwathire. Tuokĩrire rũcinĩ, akĩnyua cai. Anyua cai rĩ, Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana Mbai, rĩu James? Arĩ na 38. Agĩũkĩra rũcinĩ akĩnyua cai. Anyua cai akĩnjĩra nĩ ekumĩra hau bara arangie na andũ. Rĩu oimĩra hau bara ndacokire gũcoka rĩngĩ na mũciĩ, no nĩ athire Kaguĩ, magĩcemania na mũirĩtu wakwa ũrĩa wakĩhinga nda. Magĩkĩgeithania, akĩmwĩra mami arĩ oho, akĩmwĩra ĩ arĩ oho, na warega gũtũrehera waru nĩkĩ? Ĩhĩ, kũu gũtirĩ waru no mboga nyingĩ. No na atĩ nĩ agũrĩte maĩ ma kũnyua ma cuba na agacuria igoti kĩande. Rĩu mwarĩ wa nyina, tondũ nĩ amũkinyagĩra mũno rĩ, akĩmwĩra we coka ĩ, nĩ ngũkĩra gwaku. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mwarĩ wa nyina akĩambata na gwake rĩ, nake agĩikũrũka. Rĩu ndacokire kuoneka rĩngĩ. Rĩu tũkĩambia gũkĩhũranĩra thimũ, tondũ niĩ nĩ ndakĩhũrire kanena kũu, tondũ ithuĩ tumĩte Kagwĩ Njabinĩ, nĩ mũgũnda twagũrire. Rĩu acoke athiĩte rĩu Kagwĩ kũrĩa twaimĩte. Kagwĩ ĩno ya Kiambu? Ĩĩ, na rĩu nĩkuo mwarĩ wa nyina ahikĩte ũrĩa wakĩhinga nda. Rĩu nĩ maririe nake, akĩmwĩra thiĩ, nĩ ngũkĩra gwaku, tondũ no nginya ndingĩũka gũkũ na ndiũke gwaku. Rĩu ndacokire kuoneka rĩngĩ. Acokire kuoneka rĩngĩ. Tũkĩmwetha rũĩ na kũu rũĩ aikũrũkire, agĩethwo mweri mũgima, tũgĩcaria andũ aya a gũtubĩra, akĩaga. Rĩu akĩaga nĩ twamwanĩrĩrithirie kwa rendio maita merĩ. Tũikarĩte o ũguo, tũkĩrwo nĩ ũrĩa gũkũ kĩbindi gĩkĩ kĩa wathire kũ, tũkĩmũhũrĩra, ngĩmũhũrĩra thimũ. Ndamũhũrĩra thimũ, tondũ nĩ ndĩ thĩna wa kũgũrũ, ndihotaga gũthiĩ, agĩkĩnjĩra ndĩmwĩkĩrĩre ngari maguta nĩgetha oke nginya rĩu gwakwa mũciĩ oe mbica. Agĩkĩoya mbica, agĩcoka rĩu agĩgĩthiĩ. No athiĩ, thutha wa mweri ũmwe nĩ thutha wa mweri ũmwe agĩkĩhũrĩra, ndarĩ arona riboti yake. Tũikarĩte nĩ ahũragĩra, kanjĩra ndĩmũtũmĩre kĩndũ, na ni tondũ nĩ ngoragwo na thĩna wa kũgũrũ, na nĩ andigĩire kana, atigire kana ge 6 na rĩu ke form 3, gathomagĩra magumu. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ndingĩkĩona mbia ingĩ, rĩu ngĩamba ngĩnoga. Rĩu rĩ, acio nĩ mũndũ wa gwĩtagia mbia Rĩu ũcio wokĩte rĩ, Wainoro rĩ, kana nĩ ametuaga nĩ makonimeni kana nĩ mũndũ Rĩu niĩ ndiamenyire, tondũ rĩu okire na andũ a mbica na magĩkĩoya mbica na agĩkĩnjũria ũhoro wake na ngĩkĩmwĩra. Aya, icio cia, okay, pole sana. Na rĩu icio tũtigũgĩthiĩ na mbere mũno nacio. Anyway, nĩ pole na okay, temperature rĩu nĩ nĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ crisis au ena crisis. Anyway, rĩu tondũ nĩ ũkire gũkũ rĩ, reke ithuĩ tũrute wĩra. Na okay, ũtangĩkorwo nĩ ithuĩ gũkũ, tiga mũndũ akũhũrĩre thimũ conman. Rĩu ithuĩ tũtiĩtagia o tũtirĩ kĩndũ twĩtagia. Na nĩ gũkũhoera Ngai mwana ũcio waku oneke. Rĩu rĩ, tondũ tũtingĩkĩenda kuongerera thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ, na ndĩrora ũriganĩrwo nĩ macio, tũthiĩ na mbere rĩu na wĩra witũ. Rĩu rĩ, wow, aya ndigũkĩũĩ maũndũ ta macio nĩ megũkiumĩra. Rĩu rĩ, uu mũndũ ũgwĩtwo nĩ James? Eh. James nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Nĩ ũkire na mbica? Eh. Alright, nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Chege ũtũtũmĩre mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Chege, tũtũmĩre mbica ya James. Mamu wao e gũkũ kuma oimĩte o Njabi-inĩ, na mwana ũcio orire tu kuma 2019. Ũngĩrora harĩa thutha nĩ nĩwe ũcio? Ĩĩ, nĩwe. Ũcio menake nũ? Nĩni. Nĩwe ũcio. Oh, pole. Ĩno mwahũrĩirwo kũ, mamu? Twahũrĩirwo Nyĩrĩ. Mwahũrĩirwo Nyĩrĩ. Alright, itheo. Ĩĩ ho. No rĩu rĩ, niĩ ndoimĩte gwake tene, na we aikaraga Kiserian nĩguo njiguaga, no ndiũĩ, no kuma nyume kuo ndiagĩte mĩaka 40. Hey, 40? Mm. No njigua aikaraga Kiserian. No rĩu rĩ, nĩ amenyire ũhoro wĩgiĩ mwana nĩ ora? Ĩĩ nĩoĩ, tondũ ona ndamwĩra oke gũkũ rĩ, akanjĩra ndarĩ mbeca, no ndarũmbũyanagia na ciana icio, tondũ gaka gakĩnyua ndigĩire rĩ, ona ndandeithagĩrĩria, na rĩu ke form 3. Mĩaka 40? Ĩĩ, kuma rĩrĩa ndoimire gwake. Na rĩu mĩaka 40 na gaka ga form 3 kũrathiĩ atĩa? Kahendwa nĩ mwambĩte ũgacoka kana mũgacoka no? Kana gaka ke thiri, ke form 3 rĩ, nĩ gakĩnyua ũyũ ũrĩte. O gakĩnyua, o ngwĩcirĩtie rĩu nĩ gaku. Aca. Alright, pole. Rĩu rĩ, ĩyo mĩciĩ ĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu maũndũ nĩ mathiaga ũguo, ndikwenda tũingĩrĩre mwena ũcio. Rĩu reke tũcoke rĩu ndeto-inĩ rĩu ĩrĩa tũrehire. No ngwĩciria mũthuri ũcio nake nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ kĩyumĩrio nake gũteithĩrĩria gwetha mwana, tondũ mwana mwagĩciarĩte nake, githĩ tiguo? Rĩu rĩ, ndũkamake. No Ngai, andũ othe mangĩgũtiganĩria rĩ, Ngai ndagũtiganagĩria. Nĩguo. Na githĩ rĩu ndũgũkĩona he mũndũ ũranjethire on your behalf? Tondũ we rĩu ndikuona ta nĩ ũingĩrĩ, we nĩ ũkoragwo Facebook? Nĩ ngoragwo na thimũ no ndingĩrĩte Ndũrĩ Facebook. Facebook. Nona nake Ngai arahũthĩria mũndũ nake araingĩra, nĩ tondũ Ngai ndagũtiganĩirie. Rero mũthĩ ũmenye Ngai ndagũtiganĩirie, ndagũtiganĩirie. Nona maithori mau ũraita mama, ndi ũgaita maithori ma gĩkeno tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkuona GMV, githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, akĩũra nĩ mwahĩtanĩtie kana he mũndũ mahĩtanĩtie nake? Tũtiahĩtanĩtie, tondũ ona nini ndamũheire cai rũcinĩ na akĩrĩa matumbĩ merĩ na cabaci ĩmwe. Nĩ ndatuagĩrwo mboga kũu mũgũnda, akĩnjĩra nĩ oimĩra hau bara arangi na andũ he gakambĩ kanini. Rĩu athiĩ hau atĩ na arutire thimũ mũhuko, atĩ akĩcomora raini akĩendia thimũ. No ngari nĩ tũgũbataraga nyamũ iria waciona rĩu ũũ gĩtũngũrũ nĩ kĩingĩhire. Thank you. Wow. Akĩendia gathimũ? Ĩĩ, akĩendia thimũ. Endia thimũ nĩguo athire rĩu na kũu Kagui. Hĩndĩ ĩyo monanaga na mwarĩ wa nyina, no atĩ makĩonana na mwarĩ wa nyina nĩ arĩ na cuba nene ĩno ya maĩ maya ma kũgũra na agacuria igoti kĩande. Na gwake twathi kũrora nĩ twakorire ndarĩ kĩndũ akuĩte, kĩndũ gĩkoniĩ kĩbandĩ. Kĩbandĩ nĩ Ciĩkũ? atigĩte kũu nyũmba. Mũtumia rĩ, mũtumia wa mũndũ ũyũ wa James rĩ, atĩa nake? Mũtumia ũcio matiganĩte kana kau ge kanini, agĩũka akĩhenia atĩ akarehe gatũgeithie. Rĩu agĩthiĩ. Mũtumia akiumagara? Ĩĩ. Rĩu athiĩ rĩ, rĩu kana niĩ ngĩgĩikara nako tondũ no ka mwana wakwa, ngĩgĩkarera. Rĩu ke form 3, gathomagĩra Magumu. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia kana mũthuri ũgwĩtwo James, na orire o 2019, na orire mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Njabini. Njabini. Nginya mũthĩ ũyũ ndarĩ onekana, na mũtumia ũyũ no agereire maũndũ maingĩ, o maũndũ o maingĩ we. Ah, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkinyia kĩrĩro gĩake mũico. Hihi mũndũ ũyũ ũgwĩtwo James eku gwathire atĩa? No wamũrakaririe, eciririe arore naku? Icio nĩcio ciũria tũreyũria. Na nyina akĩrĩ oro haha. Stacy, nĩ ngwenda ũnengere kĩmũrĩki kĩu nyambe njĩre andũ ũhoro wĩgiĩ open day. Mũthenya wa mũthĩ kwĩna open day harĩa Thĩka, na nĩ kũndũ kwega, kũndũ kwĩna broti mũigana wa 40 by 80, na ici nĩ cia gwaka apartments. No nyende angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũbanga retirement yaku kana nĩ ũkwenda kũgũra broti ĩrĩa ĩkũrehagĩra mbia, no nyende kwĩragwo wĩyũmĩrĩrie, ũrutane, ũhihinye mũigua na mahira o rĩmwe nĩguo nĩ gĩkũyũ we ũcemanie na broti ya mũigana wa 40 by 8 ya 3.5. Rĩu nĩ harĩa Thĩka, na nĩ gũkũ Thĩka taũni, kuma harĩa Thĩka Stadium nĩ ndagĩka 3 peke yake, kuma Garissa Road harĩa Shell petrol station ĩrĩa ĩtagwo Engen no ndagĩka 3. Nĩ gatagatĩ ga Thĩka. Na ndĩrenda we ũhũre namba ĩno ũmere nĩ ũrathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo open day, nĩ wega ũthiĩ wĩyonere, ũthiĩ wĩigue. Na oho nĩ njũĩ nĩ gũkorwo kwĩna mabengi marĩa meyumĩrĩtie ũngĩhota gũkorwo ũgĩ finance wake. Rĩu ĩno nĩ ĩno mabengi mekũgwa hau ihenya ihenya. Ndĩrenda waranĩrie nao. Ũngĩgũra cash nĩ 3.5, ũngĩgũra mdogo mdogo nĩ 3.75. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0797 8 918 586, 0797 918 586, 0797 918 586, ũhũre waranĩrie na Linda. Ici broti irendio nĩ kambuni ĩretwo Maskani Shelters. Ndĩrenda thaa ici ũkorwo ũgĩbanga ũthiĩ open day, na ndoima haha nĩngũhĩtũkĩra hau ũguo harĩa open day, ndigũgĩikara mũno, koguo tũcemanie kũu, ũthiĩ wone broti na ciĩna ready title deeds, weme ũmenye ũguo nĩguo gũkĩhana. But in the meantime, ũririkane njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũcitũme thĩinĩ wa 24224. Namba ciaku cia mũnyaka ũcitũme thĩinĩ wa 24224. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra, ũririkane gĩkũhũrwo maita na ngiri 5, na ũririkane atĩ wathaka makĩria ma maita matatũ na pea wewe kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 5000. Alright, thank you. Na ndero ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Mũkũrino, mũndũ gwĩtwo Nũngari mwena Stacy Dan Mũkũrino. Twageithĩka. Arauga very. Alright, thank you. Na oho nyambe ngũririkane we, ngũririkanie ũrĩa ũreka we ũngĩbanga ũrahũra star 466 hash, star 466 hash, star 466 hash, kũheo box ithathatũ. Box icio ithathatũ rĩ, ndũcagũre box ĩmwe na nĩyo ĩna ing'otore ciaku. Tũthiĩ mwena ũrĩa he maitũ wa kuma kũrĩa Njavini. Rĩu rĩ, maitũ, ũndũ ũrĩa ngwenda ngũririkanie nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wona atĩ nĩ kũrĩ Ngai wonaga kũrĩa maitho maitũ tũtangĩhota kuona. Nĩ njũĩ nĩ ũherithĩkĩte na njĩra ya gwetha mwana ũyũ, na nĩ njũĩ kũrĩa rĩu kũrĩ ona andũ angĩ ningĩ bado rĩngĩ nĩ con marĩa mahũraga mahũragĩra mũndũ thimũ, ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ tuona mwanake waku, tũtũmĩre kĩna tũ gũtiagaga. Twanaigua andũ mekĩtwo ũguo, rĩngĩ mũgathiĩ mũkamba posters, ũgatiga namba yaku ya thimũ hau ũguo, ũkerwo ehana wanerwo ũguo. Ĩĩ. Ũgakĩoya thabarĩ. Rĩngĩ mũndũ agakwĩra ũmũtũmĩre mbia, ũkamwĩra akorwo mwĩnake mũnengere thimũ twarie nake, akahoria thimũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmũtũmĩire. Alright. Na nĩ ngwenda gũtheria wega thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo, tũtirĩhagia oro na ndururu. Tũtirĩhagia oro na ndururu. Gũtirĩ ngari ĩkagĩrwo maguta, either yakwa kana ya nũngari kana ya andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ kũrĩ nao andũ angĩ nao meyumĩragia makoiga nĩ ithuĩ twamatũma. Ithuĩ ndĩrenda gũtheria wega tondũ o kambuni nĩ ĩrĩ mũrutĩre wayo wa wĩra. Ithuĩ na nĩ ngwenda gũtheria wega tondũ nĩ kũrĩ andũ, Stacy, mathiaga gũtũthũkĩria rĩtwa, makoiga atĩ itha atũmwo nĩ nũngari kana niĩ, atĩ mekĩrĩrwo ngari maguta. Ngari ici ikoragwo ciĩna maguta. Ĩĩ. Maitũ, ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka warĩrie mũndũ ũgwĩtwo James. Mũndũ ũngĩ ngwenda warĩrie wa kerĩ, warĩrie mũndũ wothe ũngĩkorwo rĩngĩ oe harĩa James arĩ, githĩ tiguo? Na nĩ njũĩ ũgĩũka gũkũ rĩ, wĩtĩkĩtie atĩ James waku e muoyo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tiguo wĩtĩkĩtie? Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda ũmwĩte, ũmwarĩrie ta mũndũ wĩ muoyo, ũmwĩre James. Wamwĩtaga atĩa? James Kinyua. Okay, rĩrĩa mũciĩ rĩtwa rĩmwe rĩrĩa wamwĩtaga? Twamwĩtaga Kinyua. Na ũmwĩre, "Kinyua, nĩ niĩ mamu wanyu," na wĩgwete rĩtwa rĩaku, githĩ tiguo? "Na nyumĩre o ũtukũ gũka gũgwetha mwana wakwa harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũranjigua, ndũgetĩkĩre herithĩke rĩngĩ." Ta mwarĩrie. Kinyua, niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Virginia wa Irimũ. Ndagũthaitha o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, akorwo nĩ ũranyona, wĩtĩkĩre kũinũka kana we thimũ ũrĩa ũtwĩre harĩa ũrĩ, na nĩ tũgũkena nĩgetha ngoro citũ ciganĩre. Nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno wa gũgwetha, ona ũmũthĩ ndĩ gũkũ kwa njanjo, gũkagĩra ũtukũ ngoka, ũtuĩke wa kũringwo nĩ thoguo kũiguagĩra tha ciaku, ũtuĩke wa gũcoka mũciĩ. No nĩ tũĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Ngai arogire mũtumia ũyũ maitho. Ta reke nyambe ndĩmwĩre kaũndũ kamwe inyuĩ mũtamenyaga. Mũndũ kũra, you might never understand the pain. Mũndũ kũra angĩkorwo ũteaga 1000 ũgatinda ũgĩcũnwo nĩ ini ũkĩhaũkaga rĩ, na nĩ ngiri na no wethe ĩngĩ. Stacy, ĩ mũndũ nĩ irreplaceable, irreplaceable, tondũ nĩ wona ũguo hana Stacy, gũtirĩ Stacy ũngĩ thĩ ĩno ũhana ũguo. So your parents rĩu matingĩcenjanĩrio na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ replace we. Charo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace we. No ngari, gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace we. Mamu wanyu ta rĩu ũguo ũguo oe atĩ we nĩwe kairĩtu, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkũrania nawe. So sometimes people don't understand why people, andũ aya makoragwo magĩita maithori, nĩ tondũ mũndũ ndangĩ replace. Na niĩ no ngũhoere Ngai ndũkanagerere kĩũndũ ta gĩkĩ we ũta understandaga atĩ kĩrĩa gĩtũmaga atumia ta aya mũndũ orwo nĩ mũndũ aita maithori. Rĩu nĩ njũĩ nyina wa James, nĩ njũĩ nginya ona toro rĩmwe nĩ ũragwo nĩ toro. Ĩ, ona nĩ ndanyitirwo nĩ thĩna wa pressure. Ndona ta rĩu ndĩna thogithi ya thibitarĩ kũgũrũ gũkũ, ndona gũkũ gũtirĩ. Ĩkoragwo ya pressure. Ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Ngai nĩwe ũkũĩ, ona nĩwe woĩ James ona atanombwo nda-inĩ yaku, no ũcio nowe ũngĩgũteithia. Nĩguo. Githĩ tiguo? Ngai ithuĩ atũhe hinya na atũtongorie na ahutie mũndũ gwĩtwo James. Ndĩra wĩke ũguo ĩ, warie na ciugo ici hũthũ mũno, wĩre muge, "Ngai, we nĩwe waheire mwana ũyũ, nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ, ngiria maithori ũndehere." Ndĩrenda wambĩrĩrie uge, "Ngai, we nĩwe waheire mwana ũyũ." Tacokera. Ngai, nĩwe waheire mwana ũyũ, na rĩu nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ, na rĩu nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ, njokeria mwana ũyũ, njokeri mwana ũyũ, ũngirie maithori, ũngirie maithori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke mwaka ũyũ ndũgathire, reke mwaka ũyũ ndũgathire, mwana wakwa itamuonete, mwana wakwa itamuonete, e muoyo, e muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ũcio niĩ nĩ njũĩ ciugo icio nĩ ciakinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, ndetiguo? Niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrĩũka. Ĩĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwerethera nĩ ũndũ hau kũgwetete o andũ nĩ marĩ mĩrutĩre yao ya wĩra, ũguo ndũkaigue na thĩna, ndũkaigue wĩna thĩna, na igue na ndũkahe ngoro yaku thĩna, ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩguo. Rĩu rĩ, no ngari nĩ ũkũruta mũtumia ũyũ rĩu nĩguo ũndehere ũcio ũngĩ maitũ. Niĩ ndĩrera ũgakuona ũkĩrĩra maithori ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ĩĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Ĩĩ. Mũtungatĩri ũcio ũkũrehire etagwo atĩa? Tuma na mũirĩtu wakwa, no ũcio ũrakũhũrĩire thimũ nĩ mũtungatĩri. Etagwo atĩa? Tirĩra ũmũcokerie ngatho. Anthony, etagwo Anthony Gatonye. Wa kanitha ũrĩkũ? Kanitha wake ndiũĩ tondũ tũtirĩ hakuhĩ nake. Rĩu hake nĩ ha, gwake nĩ kũ? Gwitũ nĩ mũrĩmo ũyũ na gwake nĩ mũrĩmo ũrĩa, korwo nĩ handũ hetagwo Cũriri. Cũriri. Ĩĩ. Mũtungatĩri wĩtagwo Anthony Gatonye wa Cũriri, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ikinya rĩu ũroire. Ona we wĩ hau rĩngĩ, he mũtumia wĩ hau ũtangĩhota kũingĩra thĩinĩ wa Facebook, kana mũthuri wĩ hau ũtangĩhota kũingĩra Facebook, no nyende ũmũteithie. Facebook yakwa ĩtagwo Maniari Original, na nĩ kũrĩ cia tũrĩa nũme, no rĩu tofauti yayo nĩ atĩ ĩno ĩna arũmĩrĩri kuma 630,000 ma 30. Ingĩra hau, nyandĩkĩra inbox, kana hena namba ĩ hau ĩthirĩte na ĩrĩkĩte na 901 901, wone ĩngĩ ĩcio ĩyo ti yakwa, ũnyandĩkĩre WhatsApp, ũndũmĩre message, tũteithie aciari aya. Alright, thank you so much nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Stacy, tũthiĩte oro wega. Rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo pressure is not creasing. Anake acio rĩu makoragwo oro gũkũ nĩo mathomeire mĩnyamũ ĩno, no harĩ ũndũ mũtambo ũyũ wa gĩbũrũ nĩ kũregerio hani ũndũ atĩ nginya Stacy no oke aũmiminde atĩ na we ũkorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca, cash money. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Wambui Ngoiri, Rose Wambui Ngoiri ena ciringi ciake thaa ici, nĩwe wĩna ciringi 157,000. Congratulations. Mũndũ gwĩtwo Peter Kĩgotho wĩna ciringi ciake 169,000. Ĩ mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Gĩcia, Elizabeth Gĩcia ena ciringi ciake 108,000. Congratulations. No ũrĩa mareka nĩ kũhũra star 466 hash, agacagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ, agakorwo rĩu akiumagara ena mbia ciake. Na no ngũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ na ti thaa ici, nĩ ngũkorwo ngĩbanga. Alright, ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Nderwo mĩtambo kũrĩa, mĩtambo Mwea nĩ yora 92.3. Nĩ nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Alex Jamii Pishori Rice, na nĩ njũĩ nĩ gũgĩco andũ technical department nĩ gũkorwo agĩbanga ũhoro ũcio. Alright, aha, na nĩ ndĩronire gabica mũndũ ateng'eretio aiyĩte thimũ, araingĩra borithi, aingĩra borithi arethi arethitanga na aragĩikio thĩiniĩ, na kũragĩtuĩka no arutwo no aime na bũndi, no arĩa maramũteng'eretie, mũndũ gwĩtwo Stacy rĩ, nĩ maracanganire bũndi. Weciria gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Maramũrutĩra nĩkĩ madeal nake? Na ngoiga atĩ we wĩ hau wĩ mũndũ mũnini, no nyende wĩmenyerie kũrĩaga thithino yaku, tondũ ciene nderagwo inoragia mũndũ rĩmwe na ti kai. Rĩu nĩ ũrĩ waigua thimũ ĩyo, Stacy? Nĩkĩo ũtaratheka. Korwo nĩ ũramenya ũrĩa yugaga nĩ ũngĩratheka. Yugaga ĩnoragia mũndũ rĩmwe na ti kai cia werere kana ciene. Na njĩra nguhĩ, mũndũ amenyere kũrĩa indo itarĩ na ũcuke. Alright, thank you. Na oho ningĩ he mũndũ ningĩ wanjĩra njarĩrie andũ arĩa matereba bara. Ũngĩhoywo nĩ mũndũ njĩra, enda kũingĩra tu, mũhe njĩra, atĩ mũndũ oiga atĩ tondũ ndegũkũnja bara athiĩ nayo, egũgũtigĩra oro hau, koguo mũhe njĩra. Na akoiga atĩrĩ, mũndũ ũcio, message ĩyo ĩ haha ũguo, atĩ angĩkorwo ena gakari gakari we gakũrũ ko rĩu tũkorwo twĩ tũmũ, andũ acio matiheanaga njĩra. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma. Stacy nĩ oiga atĩ nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, tiga rĩu weheana njĩra he ngari ĩyo ũrona nene njĩra, tondũ nĩ Ngai nĩ agacoka akũririkana na yaku rĩu ningĩ nene. Alright, nĩ ndona maitũ angĩ nĩ moka oro haha. Mũrĩega? Ikarai thĩ, mũtikamake, gũkũ nĩ mũciĩ, gwĩra gũkũ nĩ mũciĩ, githĩ tiguo? Na o mũndũ nĩ ndona maitũ, nĩ ndona wĩna gĩbure na gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo gĩa kĩnyau. Kĩurara. Gĩkĩ rĩ ndĩngĩingĩra, mwarĩ wa ithe witũ, we ndũnekĩra gaburana no hũthũ nĩyo ĩyũĩ. Ena gĩa kwĩigĩrĩra. Wĩna gĩa kwĩigĩrĩra? Nĩ ũndũ wa mbica atige. O nĩ ũndũ wa mbica. O no wega. O no wega. Ĩni ũkĩhũrĩte gathuti kega mũno. Mũrĩega? Nĩ tũrega. Karibuni sana. Asante. Alright, we nawe hau ũrathikĩrĩria, ndĩrenda we wĩbange rori ũhũre star 466 hash. Wahũra star 466 hash nĩ gũkorwo ũgĩikĩrio box ithathatũ, cagũra box ĩmwe. Na ĩno ndũtindaga atĩ anga ũkĩrwo anga kĩ rũgano. Box ĩmwe ĩkoragwo nĩ box ĩmwe ĩkoragwo ĩna mbia ciaku. Yahĩtia, coka oro rĩngĩ. Mũndũ gwĩtwo Rafael Munge, nĩ ndona rĩu kinyia hau. Rĩu nĩ ndona nĩ watũma message ithatũ rĩu na nĩ ndamĩthoma. Justice for Wanjeri Kariuki, Kariuki Kameme FM, nĩ ũrĩa ũrahũrirwo rithathi, na ngoiga hau hatinoka wega. Stacy, hau pressure nĩ ĩrakrizire, nĩ tiguo? Alright, mũndũ gwĩtwo Mr Karanja, Karanja nĩ brother ya mũndũ gwĩtwo Michael Jenga, aranjĩra atĩ imagine my fundi wa maji, plumber called Kiari Wanyaga, tells me hafanyi kazi mpaka njanjo iishe. Okay, fundi wa maĩ wĩtagwo Kĩariĩ Wanyaga erire era Karanja ndangĩruta wĩra nginya njanjo ĩthire. Tũtiraikara mũno tondũ by thaa 4 we will be off. Ngai arathime kanda ĩyo mũno, na andũ aingĩ makoragwo mathikĩrĩirie njanjo tarĩ kũrĩhwo na tũtimũrĩhaga. Ngai amũrathime na mũgatũhoera. Ah, you're wonderful people. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu we ndĩrenda we ũhũre star 466 hash. Wahũra ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe, hau nĩho hena mbia. Twarie na maitũ aya. Mũnjĩrire mumĩre kũ? Naivasha. Naivasha? Ĩĩ. Rĩu we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Paulina Njoki. Paulina Njoki. Ĩĩ. Kuma Naivasha. Ĩĩ. Handũ hetagwo Ihĩndu. Ihĩndu. Ĩĩ. Haya, ũyũ ũngĩ nake nũ mwĩ nake? Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mũirĩtu wa my sister. Ĩĩ. Ĩĩ. Etagwo atĩa? Nĩ ayuge na maikoroboni. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ Karanja. Mĩrĩ wa Ngarĩ Karanja. Ĩĩ. Ũguo mwĩna tata wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ tata wa mũndũ no ta nyina wa mũndũ. Ĩĩ. Nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ. Na rĩu we rĩ, banjĩra ĩtagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ. Wa Ngarĩ. Ĩĩ. Wa Ngarĩ witũ we rĩu nĩkĩ gĩkũrehire gũkũ? Ah, tũkire gwetha mama witũ worire. Mama wanyu worire. Ĩĩ. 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 Rĩu koguo mama ũcio nĩ anyina ũmwe na tata ũyũ wanyu. Ĩĩ, mama na nĩ nĩ anyina na nĩ anyina ũmwe na mamu wanyu. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Ĩĩ. Rĩu we ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Gĩkambura. Gĩkambura. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũhotekeku atĩ tata araire gwaku? Ĩĩ. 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 Oh, githĩ ndũngĩona tata andũ magĩtheremete nĩ wega na andũ magĩtige gũikara handũ hamwe. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ korwo ndagĩũkire Gĩkambura githĩ ndũkuona rĩu. Nĩ ngĩrĩ na thĩna. Ndũngĩonire ha kũrara. Mm. Na andũ maikarĩte mena ũiguano nĩ kĩega, nĩ kĩndũ kĩega. Ĩĩ. Your brother etagwo atĩa? Etagwo Gabriel Ndung'u. Orire rĩ? Na he rĩtwa rĩngĩ etaga Kajuma. Kajuma. Ĩĩ. Kajuma gaka korire rĩ? Orire 1997. 1997. Ĩĩ. Stacy ndwarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, ndwarĩ mũciare. 1997 ĩyo no mĩaka o mĩingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mĩaka ĩrorete tũrona nĩ kĩndũ igana. 27 years. 27 years. Na 97 nĩguo ndakorirwo rĩu ndoka Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Stacy, koguo Nairobi nĩ ndĩmĩũĩ. In and out. Na ĩyo no mĩaka mĩingĩ mũndũ ũrĩte. 97 rĩ, orĩire kũrĩa Naivasha kana aikaraga kũ? Arwarĩte akĩrehwo thibitarĩ Mm. Gĩkũyũ na agĩcoka nĩgetha ore rĩ orire e Kenyatta. E Kenyatta thibitarĩ. Ĩĩ, acoketio kiriniki. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩ na mũrimũ wa meciria? Nĩonekaga ũguo tondũ ahanaga gũkira ĩ na ndararia ĩ Mm. ona no ũmwarĩirie Nĩguo arie. Na arabu rĩu ona hĩndĩ wacokagio kiriniki rĩ nĩ gwĩthũa ĩthũaga gũkũ. Oh. Ĩĩ. Na rĩu nĩ mũkire na mbica na yake? Mbica nĩ ngũkĩte nayo. Bas. No ĩna andũ angĩ Mm. na ndaigua ĩrwo ĩthondekwo. Nĩ ĩgũthondekwo ndũkamake. Ĩĩ. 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 Thank you. Ndĩrenda wĩikare oro hau. Ĩĩ. Macini ĩno rĩ, githĩ tiguo Stacy? Mĩhihinye haha, tambe tũhũre wonjoria hanini, njoke njokererie, githĩ tiguo? Thank you so much. Kameme. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta, tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on Supersport. GoTV, love it. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra Na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai nĩaranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mamu wanyu rĩu ahurũkire thutha-inĩ. Ĩĩ. Alright. Ĩĩ. Poleni sana. Ĩĩ. Ĩno tabarĩra ya njanjo rĩu tũrutagĩra andũ othe wĩra Ĩĩ. othe kĩhinyio na ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twendaga no kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ndĩrenda warie rĩu thaa ici na your brother. Ĩĩ. Ũmwĩre ũmũgwete na marĩtwa. Mwamwĩtaga atĩa? Gabriel Ndung'u. Inyuĩ mwamwĩtaga atĩa mũciĩ? Ithuĩ? Inyuĩ rĩu ũkĩmwĩta? Twamwĩtaga Ndung'u witũ. Ndung'u witũ. Ĩĩ. Ũguo nĩguo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndĩrenda ũhũthĩre ũmwĩre Ndung'u witũ. Ĩĩ. Niĩ ndĩ gũkũ. Ĩĩ. Gabriel Ndung'u kana Ndung'u witũ. Ĩĩ. Ndĩ gũkũ kwa Njanjo na wĩgwete wĩtagwo atĩa? Ĩĩ. Ĩni. Gabriel Ndung'u kana Kajuma ndĩ gũkũ gwa Kameme na nĩ njoki wanyu agĩgwetha. Nĩ njũĩ ndwathire nĩ tondũ wa kũrakara no nĩ wathire nĩ tondũ wa ũrĩa warwarĩte. Ũguo nĩ ingĩkũhoya harĩa hothe ũrĩ na angĩkorwo nĩ ũranjigua kana mũndũ wĩ hakuhĩ nawe ũngĩigua wĩtĩkĩre tu kwĩrehe gwa Kameme na woka gwa Kameme nĩ tũkuonana. Alright. Rĩu mũirĩtu ũyũ tondũ nake nĩ okire rĩ Ĩĩ. na ũcio nĩ mama wao rĩ Ĩĩ. ti wega agũtigire ũigana atĩa? Ndarĩ o mũndũ mũnene. Ndarĩ o mũtumia. Warĩ o mũtumia. Na no wahikĩte? Ĩĩ. Ndihikĩte ndĩ gwitũ. Ndũkamake. Tũthiĩ koguo agũtigire ũrĩ o mũtumia wĩna twana twaku. Ĩĩ. Alright. Rĩu ndĩrenda ũmwarĩrie warĩrie anko ũmwĩre we ũgũkwa kwa Njanjo. Ndĩtiguo? Ĩĩ. Harĩa angĩkorwo arĩ na angĩkorwo he mũndũ ũmũĩ Kajuma harĩa arĩ atwerethere. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ mama Ndung'u kana Kajuma niĩ nĩ Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Lucia wanyu ũrĩa warĩ Gĩkambura. Ndĩrakwĩhoya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tũragwetha na tũngĩonana no tũkene mũno. Alright. No mwĩre rĩu mamu wao nĩ akĩhurũkire. Ĩĩ na cũcũ nĩ mahurũkire ona mami witũ na baba nĩ mahurũkire ona kagece witũ ũrĩa wagũcoketie kiriniki onake nĩ ahurũkire. Alright. Njĩraga andũ mũndũ ekũgũra mũciĩ nĩ atigagwo ihoro tondũ ti mũndũ ũmwe agĩthika. Kana itiguo? Ĩĩ nĩguo. Mũrigagwo atĩrĩrĩ hihi ekũ? Ararithĩkĩra eku? Ĩĩ nĩguo. Katangĩcoka na mũciĩ. Ĩĩ. Njĩraga andũ mũndũ ti ta gĩtũngũrũ kana noti ya ngiri. Noti ya ngiri ĩngĩũra nĩ ũthiaga ũgathũkũma ĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na ndũmĩtindaga ũkĩmĩrora atĩ ĩyo yarĩ ya mwaka ũrĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ noti ya ngiri nĩ ngi? Nĩ ngiri. No mũndũ ndũngĩhota gũcenjania nake na kĩndũ kĩngĩ. Kana tiguo? Ĩguo. No nĩ njũĩ Ndung'u witũ nĩ egũgĩũka. Mbica githĩ ndwona nĩ twathondeka? Ĩĩ nĩwe ũcio. Ũcio nĩwe Ndung'u. Nĩwe, ĩĩ nĩwe. Kana Kajuma. Ĩĩ nĩwe. Mbica ya Ndung'u kana Kajuma nĩwe ĩyo na Ĩĩ. ĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Njũĩ Kajuma witũ harĩa aratũigua nĩ Ngai nĩ ekũmũringaringa. Ĩĩ. Tondũ nĩ Ngai ũringaringaga andũ. Ĩĩ nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Rĩu ithuĩ nĩ twanjia wĩra. Ĩĩ. Na rĩu kĩrĩ kĩrĩa tũgwĩka, ngũmwĩhoya mũndũ mwothe ũkũmũhũrĩra thimũ amwĩre Kajuma ngehana, reke atũmenye, reke ithuĩ andiru na ithuĩ. Ĩ nĩguo. Ũmwĩre rĩu mũnengere namba iria ũkũheo na hau ũguo, reke andiru na ithuĩ. Githĩ tiguo? Ĩ nĩguo. Tondũ kaingĩ andũ nĩ makoragwo mekuo konime. Nĩ njũĩ ona mwana korwo nĩ mũkerwo Kajuma ehana nĩonekana hana. Nĩ njũĩ mwana erwo ũguo. Rĩu ngwenda mũikare ũguo. Na handũ hothe rĩu mekũmwĩra atĩ anga ĩkĩ, reke mambe madeal na ithuĩ. Ĩ nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩ. Rĩu koguo mũthiĩ wega, mũgeithanie kũrĩa, we ũgeithanie Naivasha, we nawe ũgeithanie kũrĩa kũndũ gwĩtwo nĩ Gĩkambura. Ũgeithanie nĩ kũroirire kwĩna heho Mũno. Haya, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcemania hĩndĩ ĩmwe haha tũkĩraha kĩama. Na kairĩtu karĩa mwa mwa gakũmenyithirie ũhoro ũyũ rĩ, nĩ kaini na gakoragwo Bungoma, nĩ kairĩtu gakwa getagwo Spora. Eĩtaga Sipi Musemi. Sipi Musemi. Ĩĩ. Na aranjĩrire ngũnengere ĩno. Ĩno? Ĩĩ. Rĩu ĩno rĩ, ĩna rwĩmbo? Ĩĩ, na nyĩmbo. Rĩu ĩno mũndũ ũrĩa ũtindĩkanaga na nyĩmbo, rĩu nũ ũtindĩkanaga nacio? Nĩ Paul. Rĩu ũkũmĩnjĩra haha. Ndĩmĩamũkĩre. Rĩu ĩno nayo nĩ ũrakwĩrire ũrĩa ĩtagwo? Nĩ ũrakwĩrire ũrĩa ĩtagwo? Nĩ kũriganĩra. Reke wĩrwo nĩ kairĩtu gaka ka Gen Z. Ka Gen Z ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Flash. Ĩĩ. Mwĩre nĩ yakinya tũkũneana. Githĩ tiguo? Ĩĩ nĩguo. Mũngeithanĩrie. Mũthiĩ wega. Haya. Thengiũ, no rathimwo nĩ Ngai. Ona inyuĩ mũrathimwo. Nĩ mũtũhoyagĩra? Mũno mũno. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũĩ namo mahoya mau makinyagĩra Ngai. Na nĩ Direct. Tũmwĩroragĩra, tondũ ona nĩguo ngwĩraga nũngari na haha njiguaga waiga gĩtũngũrũ nĩ kĩarũra nganjikũrĩra. Na rĩu nĩwona nawe nĩ watũma kĩrũre. Ũmũthĩ gĩatinda kuo kuma rũcinĩ kĩrĩa gĩa Tanzania. Kĩrũrũ. No Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Tondũ maya nĩmo mawĩra marĩa atũheire. Thank you so much. Aya. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩũka. Ah, nĩ kĩama. Githĩ tiguo? Wakena. All right. Thank you so much. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega. We ndũkamaka rĩu hau ũguo mwathiĩ na hau ũguo rĩ, he namba mũgwĩtio. Thank you so much. Na ũngĩkorwo wĩna ndeto ya mũthemba ta ũcio, thiĩ thĩinĩ wa Facebook Maniare Original, ũthiĩ ũnyandĩkĩre inbox, na harĩ ona namba ĩrĩa hau ĩrigĩte na 901 ĩyo, no wandĩke message nguhĩ, uge mũretha ũ. Na angĩkorwo rĩngĩ he mũndũ, andũ aya nini mena thimũ, rĩngĩ he mũtumia wĩ hau kana mũthuri wĩ hau, mũciari wĩ hau ndangĩhota ku access, we hũthĩka na Ngai nĩ egũkũrathima. Thimũ yaku, reke pati ĩmwe ĩkarutaga mawĩra ma gũteithĩrĩria, kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo Stacy? Mawĩra ma gũteithia thutha wa kwandĩka ma message, meho ma "I miss you", "I love you", maũndũ macio na matũhũhũ, nĩ wega ũkandĩka ũka make sure thimũ yaku nĩ yateithia handũ, kana tiguo Stacy? Aya, thank you nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na he kũndũ nderwo mũtambo nĩ ũrĩte, na ngwĩciria andũ a technical nĩ marakĩnyitanĩra na ithuĩ. Thank you. Nĩ twacokerie, nĩ twacokereria kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Mwea, kũrĩa kwa Alex Jamii Fisheries, mũtambo nĩ wacokereria nĩguo nderwo. Asante sana. Tũngĩhũrĩra mũndũ wĩ haha twambe tũigue atĩrĩrĩ, aretwo Marcus Munyi Karanja, na rĩtwa mwaki, ke tũigue we acagũra box number what. Hello. Marcus, how are you? Marcus? Marcus, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Kawa maka na wĩtagwo Marcus? Tiko. Marcus karĩ rĩtwa rĩa kũmaka. Anyway, rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ Ndaiguĩte ta ndĩraũigua. Ũyũ nĩ Maniarĩ ũrakũhũrĩra thimũ tondũ nĩ mũthenya wa njanjo. Nĩ ũkũhũrĩte *466#? Nĩ ngũthakĩte rũcinĩ ũguo. Alright, ũcagũrire box number? Ndagũrire box namba 3. Ndekĩrĩrwo ngiri 166. Na rĩu ũraigua atĩa kwĩna heho ĩno? Heho nĩ ĩthirire. Ũreke ĩkũnigucia handũ hamwe hanene mũno ndikara. Atĩ ũcagũrire box number? Box number 3. Alright, rĩu ũtanyĩte gwĩka atĩa na kĩng'otore kĩu? Ndĩrona nĩkũneneheria wĩra, nĩngũgũra macini ya kũruga keki rĩu nyongerere sales. Ĩĩ, no rĩu thaa ici immediately ũkwamba gwĩka atĩa na mbia ici? Nĩ ũkwamba gũte gũtohora tũnini? Ĩĩ, ngomba ndũmĩre mami witũ onakorwo nĩ 10,000 ũguo ĩ. Ĩ mũmia atu nĩ wagĩire? Ĩĩ, niĩ ndirĩ na mũtumia. Ĩ ĩ. Ĩĩ. Ndũrĩ na kajenzi? Aca, niĩ Ũrarora rora ũguo ũgakũhikia? Ũgaikara ũguo rĩu ndĩrenda we wĩbange na mbia icio rĩu ũkĩgĩa mũtumia we ũkorwo wĩ mũndũ wĩrũgamĩtie wega. Ĩĩ, Atwa thengiũ ma. atwa andũ aya matiendaga kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Nĩguo. Nĩguo, all right, congratulations. Sawa, asante sana. Ĩni. Sawa, thengiũ. Rĩu atĩ ũkũhũrĩte thaa cigana? Ngũthakĩte kĩrĩ thaa 2:03. Congratulations. Sawa sawa. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Marcus, na Marcus rĩu bakery ciake nĩ igũkorwo rĩu iki ikorwo ichonjo. Ndĩrenda we wĩbange, hũra star 466 hash, star 466 hash, ũcagũre box ĩmwe. Reke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ na ũririkane kũrĩa Thĩka, nona Thĩka, Thĩka kũu ndĩrakwĩra ũmũthĩ ndĩrarora kuo kwĩna gũkorwo kwĩna open day na broti cia mũigana wa 40 by 80 handũ ũngĩaka apartment gũbangĩtwo wega. Gũkũ ũhoro wĩgiĩ sewer line ĩkoragwo kuo, maĩ na thitima, no rĩu kũrabangwo wega nginya ũndũ kũngĩkĩrwo gate such that mũndũ aingĩra, onokorwo aikaraga kuo apartment, harĩa gate-inĩ hena main gate nĩ hegũkorwo hena mũthigari kĩndũ security. Nĩ kũndũ kwega na ici ũrenderio nĩ Mascan Shelters, 50 by 100, 40 by 80, 3.5 million, warĩha oro kahora 3.75. Ndĩrenda warie nao tondũ ũmũthĩ kwĩna open day. Ndoima haha nĩkuo ndĩrathiĩ, no menye nĩ haha Thĩka taũni. Tũraria ũhoro wa Thĩka taũni, kuma harĩa nĩ hakuhĩ na betũrũ ĩno ya Shell ĩno ĩtagwo Engen, na ningĩ nĩ hakuhĩ mũno ningĩ nĩ hakuhĩ mũno ningĩ na Thika Stadium. Haha nĩ gatagatĩ, nĩ Thĩka haha gatagatĩ, na barabara, kuma barabara nginya gũthiĩ broti nĩ 200 meters. Nĩ kũndũ kwega. Ndĩrenda wararie na oro rĩu, hũra 0797 91 41 79, 0797 914 179, 0797 914 179. Waranĩrie nao ũmere we wĩ chonjo ũrenda mburoti icio. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe kũu gaciĩ. Ndĩrerwo TV ndĩranyita, ndiũĩ nĩ atĩa kũragĩthiĩ. Katũcokererie mwena ũrĩa ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩĩ. Ah, kũndũ kũngĩ ndĩrerwo signal nĩ ciora nĩkũ, Kĩrogoya signal zimepotea, but I think ta njĩra kana nĩ ciacoka. Signal nĩ ciora, alright, kũrĩa Kĩrogoya. Ndĩrenda rĩu we wĩbange oro rĩu, ndĩrenda we ũririkane atĩ njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita. Ũgathũka tũrũge. Alright, cheza sita, ũratũma namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gwĩ 24 224, 24224. Ndĩrenda gũthiĩ break ya ndagĩka nini, coke tũcokererie. Kũrĩ matereba matarĩ patience barabara, mekagĩra jamu, matingĩkũhe njĩra, maovertakagĩra wrong side na matiunagĩra tũnua ithĩgĩ. Na nĩkĩo gũkũ Petans driving course syllabus itũ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa good character, discipline na patience. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ. Ũrerorera Kameme TV. Mũgitĩri wakwa nĩwe ngwenda. Nĩwe, nĩwe. Wareheire Jesũ mwana waku oke ahonokie thĩ yothe. Rĩrĩa tũrahoya matũ maku matirĩ njika, nĩ matũiguaga na guoko gwaku ti kwonju, nĩ kũhonokagia hatĩka-inĩ nyingĩ. Wewe mũndũĩrĩri wakwa. Hallelujah. Nĩwe ngwenda. Wewe wanũĩrĩire. Ooh, Jesũ. Nĩwe ndikwenda ũngĩ. Ah. Hallelujah. Jesu wakwa. Oh. Twakũhoya nĩũiguaga matũ maku matirĩ njika. Jesu eh, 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 eh. Jesũ nĩũtwendete tondũ warutire muoyo waku nĩguo tũhonokie na thakame yaku, nĩ tondũ wa wĩhia wakwa we ũkĩnguĩra, wewe mũndũĩrĩri wakwa, wewe mũndũĩrĩri wakwa. Mũhonokie. Jesu nĩwangwĩrĩire. Oh, mũthamaki wakwa. Eh, eh, eh. We nĩwe. We nĩwe. Nĩwe ngwenda. Mũkũũri wa thĩ yothe, mũnene wa thĩ ĩno. Nĩwe ngwenda. Jesu. Nĩwe, nĩwe, nĩwe. Wahũrirwo iboko nĩ tondũ witũ, nayo mĩtonda yaku warĩ ũira mũiganu, nayo thũmbĩ ya mĩigua ũgĩkĩrwo mũtwe, nacio irema cia mĩcumarĩ ikĩhũra mũhũri. Mwathani. Haya. Jesu. Werutĩire kũnderera nũkĩotanĩra. Hallelujah. Nĩwe ngwenda. Mũhotani wa mbara. Hey, yeah, yeah. Wangwĩrĩire. Ũkĩngũra goro. We nĩwe ngwenda. Ũrerorera Kameme TV. Tatu mi napea wewe kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 5000. Mũndũ ũgwĩtwo Karũige ũranjĩra Kamakis nĩ kwega, thank you. Mũndũ wanjĩra, okay, nĩ ngũrorerwo Alex Jamii tanjĩra kana mĩtambo nĩ yacoka kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ kũnjĩrĩte kaũndũ ta kau ndĩramenya ro wega. Alright, thank you. Na ũngĩkorwo ũtegũcokerio message ya ũtagũcokerio message ya star 2 star 466 hash, ũrore kana nĩ ũblokete all promotional messages. Alright, nderwo ũthaya mĩtambo nĩ yacoka, thank you. Rĩu mwana wa ithe witũ, rĩu rĩ ta njĩra atĩ wanjĩra wĩtagwo? Njĩtagwo Videris. Wanja wa Njoroge. Fidelis Wanja wa Njoroge. Na ndĩrenda rĩu rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo kamera thiĩ mwena ũrĩa no ĩtathiĩte nyambe ngeithie andũ, mũtumia ũgwĩtwo Mrs Macharia ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mawanga All Nations, mena mũndũ ũgwĩtwo Monji maranjĩra me chonjo. Thank you. Na alright, nĩ njũĩ rĩu Stacy, thank you nĩ ũndũ wa gũthondeka kamera ĩyo. Alright, na ũririkane kĩndũ kĩrĩa ũreka, ũhũre star 466 hash, star 466 hash, kũheo box ithathatũ. Ũngĩcokeria ndĩrenda gũka kũhũrĩra mũndũ ũngĩ tũigue we acagũra box number what. Stacy, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wanjĩra maitũ wĩtagwo? Njĩtagwo Fidelis Wanja wa Njoroge. Wanja witũ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkambura. Gĩkambura nĩguo kwa mũndũ wĩtaga Mbote. Rĩu kĩmwana rĩu kĩreka TikTok gĩtagwo Mbote, nĩ ũrĩa ũrakĩigua? Na njiguaga kwao nĩ na kũu. Ũyũ makoragwo na Wanjirũ wa Waya. Nĩ ũrĩ wona gakiripu kake? Mhm. Nĩ ũkwenda wone hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress rĩ, ũkerorera Ma. mwanake ũcio na kĩheo. Nona hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress taguo ũgacarĩrio Mbote. Abatithĩtie atĩa? O ndabatithĩtio, ĩtagwo Njogu Mbote kana Mbote Njogu. Kũratuĩka nĩ egũbatithio, ndagĩtuĩka nĩ mweri wa kenda, ndiũĩ, kĩndũ ta kĩu ũguo. Mena Wanjirũ wa Waya magabatithio mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ, reke tũkiume hau, ngwenda gũkũria no your brother egwĩtwo atĩa worire? My brother etagwo David Kamau Njoroge. Na my brother orire 207. 207. Ĩĩ, nĩguo orire. Na ndorĩte mwanake ũrĩte mũthuri. Orĩire kũ? Ndagurĩti market. Nĩ Tondũ hĩndĩ nĩkuo aikaraga. Nĩ kũndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngucanio cia gĩsiasa kana nĩ ciakoretwo ciahorera? Nĩ ciakoretwo ciahorera. Na rĩrĩa orire rĩ, akĩũra makorio matigana na mũtumia wake. Mũtumia agĩthiĩ na twana twĩrĩ twa tũirĩtu. Nake ihinda rĩtathiĩte mũno kuma gũtigana rĩ, ngĩigua nĩ endia indo ciake ciothe na nĩ athiĩ. Na agĩgĩthiĩ na agĩthiĩ na agĩthiĩ. Na agĩthiĩ, mũkĩmwaga. Na tũkĩmwaga. Mũgĩikara mĩaka mĩingĩ. Na tũgĩikara. 2022 nĩguo my brother gwatuĩkire nĩ mũnyite na e industry area na tũtimenye. Rĩu Kamau? Ĩ, Kamau. Aikara industry area mĩeri 3. Rĩu kũrĩa industry area mamũrora makona ena gathĩna ka meciria. Nĩ akinyire andũ akĩũrio he mũndũ wanyu wĩna namba yake ya thimũ. Aheanĩra my brother ũrĩa wĩ thutha wakwa. Nake my brother agĩkorwo nĩ ahũrĩtwo nĩ nduthi. Rĩu koguo ndangĩahotire gũthiĩ. Akĩhũrĩra. Ona akĩhũrĩra ndathiaga mũcemanio Limuru, ndarĩ gĩtarũ. Akĩnjĩra ndahũrĩrwo thimũ kuma industry area na ndahũrĩrwo nĩ mũthigari wa industry ũretwo Kamau, atĩ kũu kwĩna mwanake ũretwo Kamau mũnyite nĩ ũndũ wa hawking. Na nĩwe waheana namba ĩyo. Akĩnjĩra, my sister, na tondũ ndihota gũthiĩ rĩ, wethiĩ ndeto ĩyo ũmenye. Nĩ ndokire taũni na ngĩthiĩ industry gũkũ City Hall, tondũ nĩ nderirwo nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ na makabainwo 2000 20 o mũndũ arĩa makĩnyitĩtwo hĩndĩ ĩyo hawking. Na ngĩthiĩ na ngĩruta baini ĩyo. Ndarĩha baini, ngĩcoka ngĩrwo ndware obici ingĩ harĩa Kenyatta hau ũguo. Ikĩhũrwo mĩhũri. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheo namba ya Kamau ũrĩa ũkũhũrĩte thimũ, mũthigari ũrĩa ũrahũrĩire my brother. Koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩaranagĩria nake. Akĩnjĩra wĩke na ihenya tondũ ciakinya bendera gũcurũrio tũtingĩmũrekereria. Nĩ ndacokire ngĩgĩteng'era harĩa thoko ya Mũthurwa, ngĩcaria ngari cia gũthiĩ industry area na ngĩthiĩ. Ndakinya industry area thaa 10 ĩtigĩtie twendi. Na ngĩmũhũrĩra mũthigari ũyũ ndĩ hau, akĩnjĩra ingĩra. Nĩ ndaingĩrire na my brother akĩrutwo na akĩũrio kana nĩ anjũĩ, akiuga yo nĩ my sister. Na agĩkena mũno. No niĩ nĩ ndietĩkirie tondũ ndambire kũigua ũru nginya ngĩrĩra ndona my brother ohete nginya mũbuto na rũrigi rwa ikongo. Na watigĩrĩire your brother e mũndũ mwega? Mwega mwega. My brother atũrĩte Mũndũ wĩbangĩte. Ĩĩ, atũrĩte wa Nakumatt, arĩ manager Nakumatt. Manager. Manager wa Nakumatt. Rĩu koguo nĩ mũndũ ũkoretwo e maũndũ make mothe yani mũndũ Mũgacĩru wega. Na rĩrĩa akĩũrio kana nĩ anjũĩ, akiuga ũyũ nĩ my sister, na tondũ nĩ ndarĩhĩte baĩni rĩ, nĩ ndaneirwo, na rĩrĩa ndaneirwo akĩhana nĩ araguthũka. O mũthigari ũyũ watũhũrĩire, ngĩmwĩra, "Ĩ ndeithiai ĩ nyingĩre nake ngari." Tũkiumĩra nake hau barabara-inĩ ngĩti-inĩ, mũthigari o akĩmwĩtaga, "Kamau athiĩ kũ? Kamau, singoje sister yako," ũguo. Na tũkĩingĩra mbathi cia gũka taũni. Tuoka taũni nĩ twakinyire, ngĩmwĩra tũthiĩ tũkahaice ngari rĩu cia gĩkuũ harĩa commercial. Nĩ aregire, akĩnjĩra, "My sister, niĩ ona nĩ gũkũ akĩrĩ nĩngũkuonia kũrĩa tũkũhaicĩra." Ngĩmenya niĩ reke nyambe ngĩone kũrĩa arakĩenda kũndwara. Hĩndĩ ĩyo na nĩ gũtukire, nduma nĩ ingĩrire na kwĩ mbura. Andwarire Ambassador na tũkĩhaica ngari cia 46. Ngĩkĩmenya cia 46 twakinya Kawangware rĩ, to tũgũkĩambata na gĩkambura. Twakinya Kawangware 46 nĩ twakĩrĩire hau thoko na tũkiumĩra BP, na twakinya BP no tũroirĩrwo, na twakinya BP hau nĩho aregeire, akĩnjĩra, "My sister, ndirathiĩ." Ngĩmwĩra, "Kamau witũ, ũragĩthiĩ kũ? Na githĩ ndikũgĩrire tũinũke? Okorwo ti gwakwa ũrenda gũthiĩ, reke ngũtware kwĩ mami." Hĩndĩ ĩyo mami rĩ, tiga rĩu e Nyandarũa, hĩndĩ ĩyo mami aikaraga Thogoto. Nĩ aregire na tũkĩgia nĩ gĩkinya thaa 4, thaa 4:30, na finally akĩũra akĩndiga. Ngĩhũrĩra mami, mami akĩnjĩra, "Rĩu angĩkorwo nĩ akĩũra rĩ, na nĩ gũgĩtukire irathi 5 rĩ, na no mbura rĩ, ndũkĩambe ũke." Niĩ ngĩkĩinũka. Kamau witũ orĩra kuma hau akĩũra na akĩũra. Ĩyo tũrĩga nĩ 2020? 2022. Rĩu nĩ kuma 2022 ngoretwo rĩngĩ ngona mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, "Your brother rĩ, nĩ ndĩramuonete Kabiria." Niĩ reke ngwĩre maninyarĩ gũthiĩ Kabiria, ngathi ndirathiĩ njũĩ ha atĩ hihi no njemanie nake. Mara, "Ĩhĩ, your brother rĩ, nĩ tũramuonete Gĩkomba." Ngathi Gĩkomba, ngathiĩ kũ njarĩtie my brother, ona rĩ gũcemania nake. Ndakuo nĩ ngari, thiaga meciria makwa mothe menja atĩ na no nyone handũ hihi agĩkĩhĩtũka. Ndirĩ ndona my brother. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Right, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, na Kamau rũgano rwake rwathiĩ atĩrĩrĩ, Kamau nĩ ambire akĩũra 207, mambire makĩhĩtania na mũmiatu kana mũtumia, agĩgĩthiĩ, mũtumia agĩthiĩ agĩkua ciana na indo ciake. Mũtumia nĩ mwĩrĩgaine nake? Mũtumia nĩ twĩrĩgĩte kwaria nake na thimũ kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru. Na kairĩtu gake 2019 karĩa gatuĩtwo mami nĩ kerĩgĩte gũka tondũ Rĩu nĩ mũnene? Nĩ mũirĩtu mũnene. Mamu wao aciarĩtwo Moro, itũra ritũ ithuĩ na ithuĩ kũrĩa tumĩte Moro, tũgacoka na gũkũ na mbara ya Koguo crisis. kairĩtu nĩ airĩtu acio rĩu nĩ anene? Rĩu nĩ anene. A Kamau? Ĩĩ. Na nĩ mendaga gũkĩmenya baba wao kũrĩa agĩthiĩ? Mũno mũno, ta Nyambura atũraga arĩraga. Rĩu nĩwona rĩu magĩikaraga na Ikuru Raneti. Rĩu nĩ twĩrĩgĩte kwaria na mũtumia wake, no kairĩtu nĩ gĩikaraga ona gagoka rĩu kwĩ mami Nyandarũa. Nĩ gokaga. Rĩu Kamau witũ rĩ, kana kĩũndũ gĩkĩ gĩa bamĩrĩ gũgĩatũkana nĩguo kwamũrehire thĩna? Rĩu tũtiũĩ. Angĩthiĩ akĩũra no arutaga wĩra na kumata? Aca, na manti na githĩ ndiahanire nĩ ta yaharagana. Nĩ yaharagana. Rĩu harĩa yaharaganĩire no horu makĩrĩkĩirie wĩra. Haya, na rĩu kũharagana rĩ, nĩ aga wĩra? Ĩĩ, rĩu nĩ aga wĩra. Nĩguo megũcoka matigane na mũtumia? Rĩu magĩcoka magĩtigana na mũtumia. Rĩu kuma hau agĩgĩikara ũguo. Rĩu ona hĩndĩ ĩno aranyitwo nĩ kanjũ atĩ nĩ tũ stocking akuĩte akaigĩrĩra haha. Rĩu niĩ ngĩkĩrwo kũrĩa industry area. Ĩĩ. Nĩakwĩrire nĩ endagia tũindo? Ĩ, atĩ tũ stocking twa ciana. Oh. Ĩĩ. Kĩnjugaga mũndũ gũkorwo na bata wa mũndũ mũno nĩ mũciari wa mũndũ, mũndũ mũciaranĩirwo nake. Nao nao ti aingĩ ningĩ makoragwo na bata wa mũndũ. Nĩ ngwĩraga ũgaikara, andũ aingĩ makoragwo maikarĩte hau nĩ tondũ wa ũguo ũhana, tondũ wa kanyamũ kau wĩnako. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Chalo, ndĩrenda nyambe njuge mũndũ gwĩtwo Kamau, agĩkorwo he mũndũ ũmũĩ Kamau orire 207, nĩ acokire akĩonwo nĩ sister yake 2022 e njera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Industrial Area, na nĩ arutaga wĩra wa kũhũka. Angĩkorwo he mũndũ wonete Kamau, niĩ no nyende Kamau ũtwĩre kũrĩa Kamau arĩ, sister yake gũkũ, mamu wa we muoyo. Kamau, mamu wanyu eho ĩtiguo? Ne Nyandarũa. Kamau o ũrĩa gwathire. Mũndũrũme nĩ kwĩyoya eyoyaga rĩngĩ akerogota agecokanĩrĩria. Mũndũ ndoragĩra reality. Kwĩna andũ aingĩ mũno manakorwo me mawĩra kũndũ na magĩtigana, Ngai akĩmaririkana na ũndũ ũngĩ. Kamau, coka na mũciĩ rĩu, ona airĩtu aku makĩnenehire. Alright, reka tũcoke mwena ũrĩa nĩguo nengere sister ya Kamau mweke ete Kamau wao, na ngĩcokereria we ndĩrenda we ũhũre *466 hash, *466 hash, ũcagũre box ĩmwe, ĩyo nĩyo ĩna mbia ciaku. No angĩkorwo nĩ ũrahũra ĩkaga gũcokia message, ngwĩciria we nĩ ũblokete all promotional messages. Nĩ ngwenda ũceti nĩguo ciambĩrĩrie gũka. Twĩ hamwe? Alright, ndĩrenda ũhũre *466 hash, wacagũra box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo ciaku. Tũthiĩ mwena ũrĩa gwĩ sister ya Kamau. Sister ya Kamau, ndĩrenda warĩrie your brother on behalf ya mamu wanyu na family yanyu, tondũ we nĩwe ũgũkĩruta wĩra ũcio. Mũkũrũ rĩu ahana atĩa? Mũkũrũ arĩ o kuo Nyandarũa. No mũkũrũ ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ, koguo na nĩkĩo itahotete gũkorwo nake, tondũ no ngethire ngari. Rĩu ndakiuga kwa mĩamba yake njũke ndũgame ithenya rĩu. Nĩkĩ ekire? Mami witũ nĩ ũkũrũ. Na gũkĩrwara oro ũguo. Na cukari na mapressure mau makĩrwaraga akũrũ. Alright, rĩu ũrĩa tũgũgĩka rĩ, we tondũ nĩwe ũkĩrĩ hakuhĩ rĩ, we githĩ tiwe gũkĩaria Ĩĩ, nĩ on behalf ya mũkũrũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, ndĩrenda mwarĩrie. My brother Kamau witũ, nĩ ngwendete my brother, na mami witũ nĩ akwendete, na nĩ tũkwĩrĩgĩte ihinda na tũgakũmici mũno my brother. My brother, ririkana wendo ũrĩa twendanĩte kwanja niĩ na niĩ my brother. Ndanoka gũkũruta njera wĩ mũnyite my brother. My brother, ndanagwĩta gwakwa nginya thigũkũ, ũgoka tũkarĩanĩra, tũgakenanĩra my brother. Nĩwe ũrĩa wĩ harĩa thutha, tarora mbica ĩrĩa harĩa. Aha, thiĩ na My mbere. brother, o harĩa ũrĩ maranjĩragwo wĩ Kabiria, ngoka thikũ wiki ndiakaga gũka wiki maita merĩ Kabiria gũgwetha. Ũngĩũria narĩ korwo ndacemania nawe my brother, ndirĩ ndacemania nawe. Ngerwo anga nĩ wonwo gĩkomba my brother. Namba ĩrĩa watigire wahe nĩ mĩhũraga ĩkoiga unable to connect. My brother, ndagũthaitha, rĩngĩ waimire mũciĩ nĩ kũhĩtĩrio kana nĩ kũrakara, kana nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie, kana nĩ mũciari, kana nĩ arĩa mũciaranĩirwo na mama. My brother, my brother, tũrekere no coke mũciĩ ũkatwaranĩrie. My brother, njũkĩte gũgũcaria nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa itekwenda ũkorwo ũtarĩ ho na tũtarĩ hamwe nawe. My brother, ũka wone Ngai nĩ atũkinyĩtie handũ ha gũkorwo atĩ tũnyitane my brother, tũkinyũkanĩrie twĩ ithuothe hamwe nyũmba ya baba witũ. Coka tu mũciĩ my brother, njarĩria, ũka gũkũ gwa Kameme my brother, kana ũke Gĩkambura, nĩ ũkũngora twaranĩrie. Ndagũthaitha my brother. Alright, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Nũngari mwena ũrĩa aranjĩka namba 2, ngeciria nĩ wa kĩama gĩa Ford Gĩaciri. Ũroiga atĩa? Rĩu thutha wa ũyũ twĩna andũ aigana ngeithi? Andũ erĩ. Alright, thank you. Nĩtũgũkũ nĩguo tũthiĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩ. Alright, thank you. Na Kamau nĩonekanire orire 207, agĩcoka akĩonekana akĩiguĩkana e njera kũrĩa twathiĩte industrial area, na nĩtũkwenda tũrĩthiĩ rĩngĩ. Nĩ njũĩ rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno me kũu. Tau nĩ korwo nĩ twathiĩte Kamau wanyu nĩ tũngĩamũmenyithirie andũ acio. Nĩ tũgũthiĩ twarie nao. Kwĩ andũ ao matoĩ atĩ andũ acio me kũu, ta nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Kamau agĩkĩoneka, sister yake agĩthiĩ akĩmũgĩra, akĩmũrĩhĩra ngiri ciarĩ 2000. Ai, baini ya 2000. Na Kamau agĩkiuma. No kĩrĩa kĩamakirie sister yake nĩ gũkora Kamau oete mũcibi, mũbuto na rũrigi rwa ikongo, mũndũ warĩ manager wa Nakumatt. Mũtũrĩre ũkaharagana. Ngai twaroririkana boy child ĩno harĩa hothe ĩrĩ, na angĩkorwo Kamau nĩ kuoneka, Kamau no tũteithanie na andũ maigana ũna, Kamau onake acokererie esawa. Korwo Kamau nĩ ũranjigua, Kamau, we ndũko we wĩrehe gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, uge ũrenda kuona Manyarĩ na nĩwe ũrethagwo nĩ sister yaku. Na mũndũ wothe angĩkorwo nĩ onete Kamau either nĩ kũrĩa Kabiria kana kũ, Kamau no acoke rĩngĩ, no acokererie rĩngĩ, githĩ tiguo? Koguo angĩkorwo he mũndũ muonete, aranĩria na Manyarĩ, thiĩ thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ original fan page, twarĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na Kamau, na Kamau aratigia arendwo o ka adjustment kanini. Kamau merũgamie. Rĩu rĩ, mamu wanyu ũnjĩrie etagwo? Mami witũ etagwo Rakeli Nyambura wa Njoroge. Ũnjĩrie nĩ harĩa atangĩhota gũthiĩ. Rĩu mwĩre atĩrĩrĩ, maitũ Rakeli Nyambura, nĩ ndaruta wĩra ũrĩa ũrandũmĩte, na rĩu twatigĩra njanjo wĩra. Ta mwĩre. Mami, mam, wĩ Nyandarũa, niĩ nĩ njũkire kwa njanjo. No mũgwete Rakeli Nyambura. Rakeli Nyambura wa Njoroge, nĩ njũkire kwa njanjo ithenya rĩaku mamu, tondũ ũngĩhota na wĩra waku wothe nĩ ndaũtiga kwa njanjo, na nĩ megũkũrutĩra na wendo mũnene, tondũ nĩ andũ mendete gũtirĩrĩra na kũnyitĩrĩra andũ a Ngai. Thank you. Rĩu ndĩrenda mume na nũngari na ũthiĩ ũngeithanĩrie gĩkambura. Nĩngũmageithia. Mbembe nĩ ngũrũ? Aca, nĩ hĩndĩ ikuĩte. No nĩ ikuĩte? Nĩ mũrona nĩ mũkũrĩa kĩmera? Mũno. Na mboco ciĩkuo? Ĩĩ, Kũu nĩ kwa mboco. Andũ nĩ marahũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩkĩigĩra Kamau rĩ, ndwagĩtũrehera mbembe cia gũthĩa mũtu wĩtagwo kĩnuthia? Nĩ ngarehe. Stacy, wewe umewahi kula kinuthia? Ushai kula kinuthia? Unajua kinuthia ni nini? Mũtu wa ũrĩa wa gĩthĩi, wa gũthĩo, ũrĩa ũthĩagwo mbembe, ti ile atĩ mnanuanga ya packet kana ndũĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ ũrĩ wathiĩ gĩthĩi? Eh? Nĩ ũrona mũtu ũcio ũthĩagwo? Eh? Ngima ya mũtu ũcio ĩtagwo kĩnuthia. Nĩ ũrĩ warĩa i? Eh? We ona ndũrĩ wona kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩ tũgabangana rĩu ũtũrehere mbembe, tũrĩe kĩnuthia. Ũkariuma na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩguo tũnyitĩrĩre acio angĩ, tũnyitĩrĩre acio angĩ. So thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu rũciũ wagĩthiĩ kanitha, nĩ ũthiaga kanitha kũ? KAG Dagoretti. Nĩ mũheagwo wũira, handũ ha wũira rũciũ ũkandĩka uge wĩna wũira, uge nĩ ũrokire kwa njanjo na ũrona Manyarĩ na Nũngari na Stacy na mũndũ ũgwĩtwo Chalo na ũraneo ngeithi na ũrĩ ũmeke ũguo, mwaciamũkĩra nĩ cianyu. Coke nĩ ũkaina rwĩmbo, nĩ ũkaina rwĩmbo. Ah. Nĩ rũrĩkũ? Nĩ maya mahoya. Sawa sawa. Ama Stacy, ungependa imba gani? Unajua jana nilikusikiza mkiimba hapa. Stacy, tukamake. No nĩ ũrageragia. Challenge ĩ sawa. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩũka Friday na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrachapa rĩu challenge ĩyo rĩ, ya sing along rĩ, na niĩ ndĩmĩchape njoke thiĩ. Ndĩmũkunĩkei. All right. All right. Thank you so much nĩ tondũ wa we harĩa ũratũthikĩrĩria, na Kamau ũcio angĩkorwo he mũndũ ũmuonete kũrĩa Dagoretti, I believe we can join hands together. Kamau ũcio nĩ harĩa aterethire na mũndũ ũcio, ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire arege gũthiĩ, Stacy rĩ, kũinũka ĩ, akeyona atĩrĩrĩ, oimĩte mũciĩ sawa, rĩu mũbuto wake ohete na rũrigi, ũkona atĩrĩrĩ, watu watasema nini? Kiugo kĩu gĩa kuga watu watasema nini imeua watu wengi. Nĩ njũĩ he mũndũ ũracaba thaa ici aroria andũ mekuga atĩa. Hiyo kitu imefanya watu wengi wateseke. Ũndũ ũcio rĩngĩ wĩ handũ, you are in a relationship, ũra no gũcaba, no tondũ nĩ mwagĩthire gũkĩhandwo ithĩgĩ na boy ũcio kana mũirĩtu ũcio, aciari makĩmwenda mũno, no matiũĩ rĩu rĩu nĩ crisis, Rĩrĩa matiũĩ rĩu nĩ gĩtũngũrũ. Tiga kũũria andũ mekuga atĩa. Be yourself. Ona wakua no andũ no makaria na moige mũndũ mũkĩgu. Koguo it's about you. Na thaa ici ndĩrenda we wĩbange na ihenya, ndĩrenda ũhũre *466# ũcagũre box ĩmwe, box icio ithathatũ waheo, choose one box. Alright, reke moke oro rĩu. Alright, kuna wakati niliona Kamau Mombasa opposite GPO nĩ ndũ. Ni imesound hivyo. All right. Ati kuna wakati niliona Kamau opposite GPO Mombasa. He was not the smart Kamau I knew from Nakumatt. He was dirty and looked he hallucinated about 3 years back. Nikimuona nitakucall Irongo wa Mombasa. Rĩu ningĩ nona Kamau acokire gũthiĩ Mombasa, he mũndũ wamuonire GPU, sorry, Mombasa. Mũndũ ũcio no ngari nĩ rĩrĩ, mũndũ ũcio tondũ arĩ na indo ciake rĩ, tarĩu nĩ arĩ mũndũ smart, agĩthiĩ aharagana, ngwĩciria akarigwo atĩ ekũinũka andũ mekũmũkua atĩa, na ndoiga haha andũ atĩrĩrĩ, no ngari kĩrĩa kĩrarĩ andũ rĩ, andũ mekuga atĩa? Ũgaikara handũ ũrahinyĩrĩrio ũkĩũragia andũ mekuga atĩa. No ngari githĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ makoragwo makĩona mathĩna ma mũthemba ũcio? Ĩĩ. Rĩu rĩ, na no nĩ ũngenagia tondũ we nĩ wĩbarabaragia, nĩ tiguo? No ngari andũ maragia ũtukũ. Oh, reke ta reke nyambe menye nĩ atĩa. Ĩĩ ĩĩ, no ngari nĩ wega nĩ ũnyandĩkagĩra tũndũ twa kũndeithia, githĩ tiguo? Ĩĩ. Na rĩu ũmũthĩ ũbangĩte gũthiĩ nakũ? Rĩu rĩ, by the way, tata witũ e mũciĩ, okĩte kũrora mami. Mũgeithie. Etagwo Arĩndia kuma Marĩira. Ko ũtangĩoya microphone? Ĩĩ, microphone ĩno. Ndĩrakĩmũgeithia. Okay, angĩgeithio nĩ manyarĩ nĩ agũkena. Tata wa nũngari kuma kũrĩa Marĩira nĩ wageithio, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrakĩmũgeithĩtie, nĩ njũĩ ngeici cia manyarĩ nĩ agũkena mũno, na ngeithie mamu wanyu wa ndũng'ũ. Nake ohetwo kĩũndũ gĩkĩ, no ũmũthĩ nĩguo aracoka thibitarĩ, ngwĩciria ũmũthĩ acoka rĩu ndegũcoka rĩngĩ, ngwĩciria rĩu nĩ akorwo arekererio. Niĩ ndĩrona maita maigana ũna ma gũthianga, na nĩ wega kũrũmĩrĩra ndagĩtarĩ. Rĩu ngiuma rĩ, ngoragwo ngĩthikĩrĩria Stacy magĩka challenge ciao, rĩu magoka magĩthuthagĩra oro ũguo jamu-inĩ ngiuma na gũkũ ũguo thibitarĩ. Anyway, Rĩu rĩ, ndinahota gũthiĩ ira gũkĩgeithia my aunt, tondũ nona tũgĩkoragwo na rĩu ndĩraruta double, tondũ nĩwakĩona nĩ ũndũ wĩ mũrwaru rĩu. Ĩ, ti kũrwara, ndĩna injury. We. Na rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩrandigithia, we ũkaunĩka, mami akaunĩka. Ĩĩ, nona andũ arĩa Ngai abangĩte kũrathima neka rĩngĩ, ndĩronire yunĩkĩte kũgũrũ, ĩtagwo Njoroge, Njoroge wakire mũciĩ wa Wacerina. Rĩu Njoroge ona nĩwe ũranguĩte tũgĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu arerirwo nĩ ndagĩtarĩ no ahũthĩre walking stick rĩu ĩmwe peke yake, clutch ĩmwe. Rĩu ndakahũthĩre cierĩ. Rĩu e chonjo. Ĩĩ, na mũndũ ũngĩ, he mũndũ ũngĩ ndĩrona tauni, nĩ andũ arĩa Ngai arenda rĩu gũikia to the next level, tũkũrathimwo. Nĩ maũndũ merũ. Nginya Stacy akerirĩria onake atĩ oinĩke. Tũtikwenda. Ndũkoinĩke. Anyway. Rĩu tata nĩ sister ya mami, na nĩ makĩendanĩte, tondũ nĩwona ahikire o Mũrang'a kũrĩa mami ahikire. Tata witũ nĩ oĩkaine mũno, tondũ nĩ atungataga mũno nginya kanitha-inĩ ĩtagwo wa Rĩndia, na etagwo mũthuri wake mama etagwo Kariuki. Gwĩtagwo kwa Njoroge anga wa rĩtwa rĩu rĩngĩ. Kũrĩa Mũrang'a, githĩ tiguo? Marĩira. Ĩĩ. Kũu gũtikĩrĩ kĩgumo. Na mena mũtumia tu twendete mũno wĩtagwo Wanjeri. Nĩ akũu Marĩira. Rĩu mokĩte kuona mamu wanyu? Marokĩte kuona mami, mararara. Rĩu nĩ ndĩrakĩenda wona ndauma rĩ, ngĩgĩthiĩ ndĩmageithie. Thiĩ ũmageithie. Nĩo mambire gũtigwo, tondũ nake mami no nĩ agĩthire thibitarĩ, tondũ kũrĩa gũkĩenda ndagĩtarĩ onagwo tene. Ĩĩ, na nĩ megũgĩcoka mainũke. Ndĩrakĩmera ndarĩkia ũtungata ũyũ rĩ, nĩ ngũthiĩ kũndũ kũu gũkĩmona kũmũciĩ. Gũkĩmona na kũrĩa mũciĩ. Ngĩmageithagia na ngagĩkena nĩ gũka. Wĩna ngeithi ciakwa? Ngeithi ndĩna nyingĩ mũno. Nĩ ndarĩ mathiko ma Bishop Aran Kiuna. Andũ arĩa othe ndacemanirie nao, angĩ njũĩ marĩtwa, angĩ itoĩ, othe manjĩrire ngũgeithie, na ngĩrwo ngũgeithie nĩ Bishop Margaret Wangarĩ, nĩwe Wangarĩ ũrĩa wĩtagwo Wa Mũhonania. banana. Ĩĩ. Na nĩ atũhoyagĩra, na hunjia aingĩ mũno twacemanirie nao kũu, na makĩhe ngeithi, makĩnjĩra wĩra ũcio tũrutaga nĩ mwega. Ĩĩ, na no ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ kairĩtu karĩa kara Kairĩtu karĩa karanĩirwo nĩ marangũrĩire nyamũ ici nyingĩ mũno, kairĩtu kanini. Mabura maya kaigana o Stacy. Maya ma Kenya na wĩ. nĩko gathondekaga ici. Nona kwĩna tũirĩtu very serious Mũno mũno mũno. Rĩu onako Ngai ndĩrakerire ũhoe Ngai agakũhe o mũndũ serious ũkũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, tondũ rĩu ũgũkwe mũndũ wĩna kambuni nene mũno. Mũno mũno, koguo arabatara rĩu nake mwanake wĩna kĩoneki onake. Ndĩongũithie nĩ Comba wa Maina, Keni wa Bicũri, na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ Isaac enda ĩkoragwo ĩ mũtambo-inĩ, na Sam Sam. All right. Na kũrĩa guothe ngoretwo ngĩthiĩ, na Kennedy Mũgo, endagia iratũ cia atumia, nĩ wandehire gĩkĩ, tũrĩ o haha nawe. Ĩĩ, mwana na nĩ andũ anini. Ĩno menya andũ anini anga mena vision mũno. Mũno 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 mũno. Mũndũ ũngĩona mwana ũretobora Nairobi, matirenda itherũ. No mahana ta ithuĩ, na ithuĩ nĩ twenjika kamua rivarori. Thank you so much, mũndũ ũgwĩtwo Mũhesh. Ĩĩ, na nĩ kwega andũ nĩ matũhoyagĩra, andũ nĩ matwendete. Tũkinye hau nĩguo rĩrĩ. Tũthiĩ Mũtumia hau. Ũyũ ũikarĩte haha rĩ, menya nĩkĩ kĩmũrehire kũndũ kũrĩkũ kũu, na wĩ smart mũno. Thank you. Ĩĩ, na rĩu atĩ tugire atĩ heho ĩno, atĩ tugire heho ĩno, ka tũtige na ũhoro ũcio ĩ? Tũtige na ũhoro ũcio. Ndaigua nĩ wa gwitũ. All right, thank you so much. Marĩ kaharatĩrĩ. Ĩho no ngari tu wa kũu. Mũndũ aragia na kanyamũ rĩu. Haya, horera oro hau rĩu, we nĩngũkwĩra warie. Ĩĩ, ma. All right, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, ngwĩciria nĩ wakeiguĩra, na ngwendaga rĩu mũtumia ũcio akorwo akĩharĩrio na nĩ aharĩrio wega rĩu nĩguo tũingĩre thĩiniĩ rĩu kũrĩa kwĩna? All right, thank you. We ũikare oro hau na ndũkagĩe na wasiwasi, nĩ tondũ tũrĩrĩkia nginya thaa 4, na ndenda ũikare oro hau tondũ harĩ o maũndũ marĩ o njĩra mokĩte na ngũcokerie ngatho, na ũguo nĩguo ndĩrenda we wĩke. No thaa ici ndĩrenda we wĩbange, ũririkane tũgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka, tũrathiĩ Thĩka, nũngari harĩa hegwĩtwo rĩrĩ harĩa hakuhĩ na junction ya gũthiĩ Kĩboko, na nĩ Thĩka taũni, kwĩna mburoti cia 3.5, hetagwo estate gĩtagwo Kĩboko, handũ hega mũno. Rĩu Thĩka taũni hena mburoti cia 50 40 by 80 cia 3.5, na ũngĩrĩha oro ũkorwo nĩ 3.75. Gũkũ kũrakwo apartments, apartment Thĩka. Gated. Ĩĩ, rĩu kũndũ ũrĩkoragwo ũkĩingĩria mbeca cia kuma 400,000. Nĩ gated. Nĩ gated He mũrata community. wakwa wetagwo Royce Ndirango e diaspora, na e interested na ũndũ ta ũcio. Nĩ agũre nyamũ ĩno. Koguo ũhe Ekũgũra maũndũ mothe. Ekũgũra apartment ake apartment, no hakũrĩa igũrũ mũndũ akaga kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa penthouse. Rĩu kũu nĩ kanyũmba gaku, rĩu andũ arĩa marakũrĩha magakorwo me gũkũ thĩ, na nĩ kĩũndũ gated community. Ndĩrenda mahũre thimũ tondũ nĩ ũratwarithia oro kahora. Ndoima haha nĩ ngũthiĩ ndore o ũguo, nĩ ngũthiĩ kũu ũguo, thiĩ nyone, na no ndĩcire rĩngĩ tũthiĩ nawe kũu ũguo. No tũthiĩ. Ngũgũrĩre ngũrwe tondũ rĩu nĩ wambĩrĩria kũrĩa ngũrwe. Ĩni. Na rĩu ndĩrenda mahũre namba ĩno 0797 914 179, 0797 914 No nĩ 179. ũngĩacokera nĩ ha? Ĩĩ, nĩ harĩa Andũ no mamenye wega. Ĩĩ, wĩ Thĩka taũni rĩ, harĩa Nyayo harĩa stadium ya Thĩka rĩ, nĩ ndagĩka 3 peke yake. No ũgere njĩra ĩyo ya Mũkĩrĩti na no ũgere ĩno ya Engen, rĩu nĩ mamenya nĩ ha, ĩ hau gatagatĩ. Na ũrĩa ndagatĩre mũtumia ũrĩa twakoragwo nake mbunge wĩtagwo Jane. Jane ndagatĩre. MCA Jane. Tathiĩ. Akoragwo hau Thĩka. Ĩĩ, nĩ akorwo Na nĩ rĩu akoragwo na ũhoro ũcio wa mĩgũnda. Ta nĩ tũcemanie kũu. All right, thank you. Mũnengere microphone nĩwe, nawe ndĩrenda wĩbange oro ũguo kamũire tũtathomeirwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Ũririkane rĩu we ũgahũra star 466 hash. Ũngĩhũra star 466 hash ũkũnengerwo 6 boxes. Wanengerwo 6 boxes, cheza nayo, anguka nayo, anguka na moja, 6 boxes. Rĩu hiũka na ĩmwe ĩyo nĩyo ĩna indo ciaku. Alright, tũthiĩ kwĩ mũrĩa mũrĩega. Ĩ, tũrĩega mũno. Ĩĩ. Rĩu we wamarĩira rĩ, wĩtagwo? Njĩtagwo Jennifer Wanjirũ. No nĩ ndakiumire kũu o mĩaka 78. No rĩo ndaingatirwo nĩ mũthuri, nĩ agĩkuire. Koguo rĩrĩa wĩrĩga marĩire nĩ mĩaka 78 mĩthiru? Ĩĩ, mĩaka 78 nĩ kũhika ndahikĩte mĩena ĩyo hau Kaharatĩ, Kaharatĩ heho. Ĩĩ, nĩ wahamenya. Ũroiga ũhoro wa 1978 kana mĩaka 78? 78, hĩndĩ ya Kenyatta. Oh, rĩu nĩ twanyitana. Nĩguo wĩrĩga kũhika marĩira? Ĩĩ, nĩrĩo ndaingatirwo nĩ mũthuri. Mũthuri ũcio nĩ atũire, ũcio wakũingatire? Nĩ akuire. Akua rĩ, na niĩ ngĩkĩingatwo nĩ nyina wa mũthuri. Rĩu nĩrĩo ndokire gũkũ gũtua Na kahũa. mbotige wakĩnjĩra nĩ mũthuri wakũingatĩte, ningĩ wanjĩra ningĩ nĩ nyina wa nĩ wa mũthuri. Nyina wa mũthuri rĩ, mwana mũrũ wakua. Nona kanyamũ kau ke mbere yaku Ĩĩ. nĩko rĩu ũkwaria nako. Ĩĩ, rĩrĩa akuire mũthuri rĩ, ngĩkĩrwo rĩ, nĩ nyina wa mwanake ũthiĩ. Ũkĩrwo nĩ gũthonga nĩ Ĩĩ. waciarĩte ciana? Ĩĩ, ndarĩ na ciana ithatũ. Ĩhĩ, ciĩho? Rĩu ũmwe nĩwe ũrĩte. Nĩwe ũretha gũkũ? Ĩĩ. Ũyũ mwĩ nake nũ wĩ mwega? Nĩ Ĩĩ, ndĩ kairĩtu mwega gakwa biũ. kahinga Ũhoro nda. waku? Kwega biũ. We rĩu wĩ wa mamu? Ĩĩ, ũyũ nĩ mami witũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Mamu njĩrire wĩtagwo? Njĩtagwo Jennifer Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ, wa Rĩu Gakonyo. gaka rĩ, Ĩĩ. nĩ ka mũthuri ũcio kana nĩ wokire ona na gũkũ? Gaka rĩ, gaka ndahereirwo gũkũ Gĩthũrai. Ĩĩ. Tondũ nĩkuo ndĩgĩikaraga Gĩthũrai kĩa 44. Gĩthũrai gwĩ maũndũ maingĩ na nĩ kwega. Nĩ 44? Ĩĩ, haha Mũabirika. Haha Mũabirika. Ĩĩ. Na githĩ ndũkuona nĩ kĩrathimo nĩ gakũrehire gũkũ? Ndona ndirĩ ndakinya gũkũ. Mwana nĩ kĩrathimo. Mũno. Ĩĩ. Ngai. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ worire nũ? Ũrĩa worire nĩ kahĩĩ kau karĩ ka mũthuri. Ĩĩ. Rĩu nĩko Nĩko karĩ ka mbere kana karĩ ga kaigana? Nĩwe tumanĩte nake thutha. Getagwo ũ? Etagwo Simon Njaũ. Simon Njaũ. Ĩĩ. Njaũ nĩ wa gũciarwo rĩ? Kũririkana mĩaka mwana wakwa. Ĩĩ nĩ ũkũririkana. Aya, we sister ya Njaũ. Ĩĩ. Njaũ nĩ wa gũciarwo rĩ? Niĩ ndingĩmenya tondũ nĩwe tumanĩte nake thutha. Wewe wa gũciarwo rĩ? Niĩ Eh. Nĩ wa 96. Wewe wa gũciarwo we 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 ndĩ we. wa 91. Ĩni we rĩu nĩ nĩ millennium kana nĩ ndũ ĩno? Millennium. Oh, 91. Ah, 91 rĩu koguo ũcio ũngĩ ngwĩciria nake. Tondũ ndiagĩthomire. We ndũkamake. Ĩĩ. Ĩĩ. No githĩ ndũhotaga gũthoma gathimũ ka message ka M-Pesa? Ka M-Pesa rĩ. Ĩ, nĩ githĩ ndũhotaga gũgathoma? Ũngĩtũmĩrwo. Ĩĩ. No nĩ ũhotaga gũkarora. No ndereirwo nĩ gaka kana. Ndĩko kanjĩraga ndũndorera kanyamũ gaka kana nĩ ganunka ng'otore ndetĩrwo. Agakwĩra atĩa? Agakwĩra nĩko? Aca kanja nĩ ka nyamũ ici. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, Ĩĩ, anyway rĩu angĩkorwo nĩ rĩu kau wamenya gũthoma kau rĩ, Ĩĩ. rĩu kau maũndũ macio mangĩtigana namo. Ĩĩ, ma. Rĩu rĩ, Ĩĩ. kana gaka rĩu kahũni gaku rĩ, korire rĩ? Rĩu kena mĩaka 14. We kairĩtu ka mamu? Ĩĩ. Ũnjĩrire wĩtagwo? Njĩtagwo Grace Wairimũ. Wairimũ atĩrĩrĩ, your Ĩĩ. brother orire rĩ? Orire ta mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru. Nĩ ta mwaka, nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ mwaka ũrĩkũ. Kĩbakĩ arĩ kuo kana nĩ Uhuru arĩ kuo? Aca. Nĩ Kĩbakĩ. Nĩ Kĩbakĩ warĩ kuo? Ĩĩ. All right. Ĩĩ. Koguo nĩ ma 2007, 2006 ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na korire nĩ thiĩte gũtua kahũa tondũ nĩ nja. Orĩire kũ? Orĩire o Gĩthũrai. O Gĩthũrai gĩkĩ. Gĩkĩ gĩa 44? Ĩĩ. Kaĩ kũu gwĩ kahũa gũtuagwo? Ĩĩ, ngomongo na gũkũ igua Makiu. Mũgũnda ũrĩa wa Makiu. Njatha-inĩ. O njatha-inĩ. Ĩĩ, njatha-inĩ. No hĩndĩ ĩyo gũtiagĩkĩrĩtwo rami. Gũtiĩkĩrĩtwo mwana. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩyo nĩ tene. Nĩ tene. No rĩu ndonire Nĩ tene. kahũa aka nĩ ta kararutirwo Rĩu marĩ gũtirĩ. nĩ gwakwo manyũmba rĩu. Nĩ mwana. Ĩĩ. Na nĩko karatũgunaga. Ĩĩ. Rĩu ona gĩa kũrĩa no thĩna. No thĩna. Ta rĩu ndawa cinyuaga cia bureca. Ona ndĩragũire nĩ ũndũ nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ndĩraunĩka kũgũrũ. Ndĩrathiĩ o kahora. O kahora. O kahora Ndenda mwana. ũhorere oro ũguo. Rĩu rĩ, kamũndũ gaka gaka gekũra tũiga getagwo njaũ. Ĩĩ. Njaũ rĩ, Ĩĩ. tũiga rĩu we nĩ ũrahĩtia nĩ kwaga kũririkana rĩrĩa njaũ wanyu orire no no wega. Tondũ nĩ tũkwendaga kũmenya mwaka, nĩ twendaga kũ document orire rĩ. Rĩu rĩ, akĩũra rĩ, nĩ arĩ mũndũ mũgima? Ona mbica tũtirĩ tondũ rĩrĩa maĩ maraiyũrĩte rĩ, ciorĩire maĩ-inĩ tondũ nyũmba ĩrĩa twarĩ nĩ yaingĩrire maĩ. Ĩgĩkuo. Ĩĩ, ĩgĩthũka. All right. Koguo mũtirĩ na mbica. Aca, tũtirĩ na mbica. Nginya na mĩrengeti nĩ yagĩire maĩ. Ĩĩ, njaũ akĩũra rĩ, arĩ mũndũ mũgima? Arĩ na mĩaka 14. Mĩaka 14. Ĩĩ. All right. No njaũ waiga rĩu karĩ kana ka mũthuri ũrĩa? No waimĩte 1978? Ĩĩ, ndigatiakĩrĩ o kanini. Ũrĩa mũkũrũ Ũrĩa mũkũrũ nĩ brother yakwa. Etagwo ũ? Etagwo Charles Mwangi. Ena mĩaka igana? Ũcio thaa ici ena mĩaka 40 kĩndũ. 40 kĩndũ. Ĩ wa kerĩ? Ũyũ wa kerĩ, ũrĩa wa mbere ena arathiĩ 50. Ĩ wa kerĩ? Wa kerĩ nanga 40 ũcio. Na nĩwe Rĩu Njaũ? Njaũ. Ah, okay. Haya, rĩu ndĩra twĩke ũguo ĩ, ndĩra warĩrie Njaũ wĩ hau, ũmwĩte. Rĩu ndĩra mamu wanyu, ũmwĩre, "Njaũ, ndĩ gũkũ, nĩ niĩ mamu wanyu, harĩa ũrĩ ũnjarĩrie." Aria. Njaũ, nĩ ndĩragwĩta ũinũke mũciĩ. Niĩ nĩ niĩ mamu wanyu. Nĩ Mwĩre. Nĩ mami wanyu na nĩ njikara ngĩitaga maithori. Ndakorerie na thĩna, nduĩte kahũa na ndirĩ ndona, ndirĩ ndakĩona na ũkĩte. Alright, sister ya Njaũ, ĩra Njaũ ocoke mũciĩ. Mimi Njau naweza kuambia hivi, penye unaweza kuwa urudi nyumbani juu madhe ananga amani juu yako, mpaka alipatwa na presha, mpaka anasimama tu hivi akitembea kwa barabara anaanguka chini peke yake. Sasa kama sahii ameumia mpaka miguu, hata kutembea hawezi, na kuomba tu urudi nyumbani. Alright, thank you. Ũcio nĩ sister ya Njaũ na mamu wa Njaũ. Angĩkorwo Njaũ nĩ ũratũigua, no nyende ũcoke na mũciĩ, na nĩ ngwenda we sister ya Njaũ ũngĩhoteka mũthiĩ muona mbica ĩrĩa mũngĩkorwo mwĩ nayo, any photo, mũndũmĩre, githĩ tiguo? Nĩguo twambĩrĩrie, ndĩrenda mũrũgame. Ndũkamake, nĩ njũĩ he kĩmbi. Haya, ndĩrenda mũrũgame, mumĩre hau, tũcemanie na harĩa thutha, githĩ tiguo? Alright. Ona he handũ hangĩ gũkwĩraga. Ta horera ũguo rĩu, njũke rĩu na hau ũguo thutha ĩ. Ĩ, mami. Twarie rĩu na hau ũguo. Ĩ, baba. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo. Dan nĩoka athome mohoro, niĩ ndĩrenda thiĩ njũke rĩu tũrĩkĩrĩrie rĩu. Stacy oiga nĩ kũ-finish kuma rĩu, nĩguo tũreka thaa 4, nĩguo kũ-finish kuma rĩu, na tũrarĩkĩrĩria wega mũno. Na ndĩrenda we wĩbange, ndĩrenda ũhũre star 466 hash, choose one box, anguka na moja, ũkorwo we wĩ mũndũ wĩ chonjo. Niĩ ndĩrenda gũgũtiga na Dan Wainaina. 5, 4, 3, 2, 1.